gutugate reke ogemu wakwo gukenagie reke withi wakwo gutugate reke ogemu wakwo gukenagie irimbo ciugaga gutire Ngai mwanirira tuge Ngai ari kuo uyu na mawikaga manene maya matangĩhotwo nĩ mũndũ reke wĩthĩ wakwo gũtungate reke ũgemu wakwo gũkenagie reke wĩthĩ wakwo gũtungate reke ũgemu wakwo gũkenagie reke ogemu wakwo gũkenagie reke wĩthĩ wakwo gũtungate reke ogemu wakwo gũkenagie reke andũ makwende nĩ ũndũ wakwa reke makwĩrirĩrie manyona mona ũrĩa niĩ ngũinagĩra meriragĩrie gũgũtungata reke wĩthĩ wakwo gũtungate reke ogemu wakwo gũkenagie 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 Mwathani we ni utwendete we ni utwiciragia nigetha ndugutuhe kaina kanya kangi Mwathani nigetha tukuigue nigetha tuguthikiririe Mwathani nigetha tuigue kiaria na ngoro citu na meciria maitu nigetha Mwathani tandu andu othe meha maraturorera nigetha Mwathani tandu aria Mwathani meoka gutwirorera twatangatha wega waku no tugi waku Mwathani tukiaria thiini wa studio ino twatangatha hinya waku twatangatha wega waku na maigania maku twatangatha ukuri waku Muthamaki ni ukuonekana uhoti waku ni ukuonekana maigania maku Muthamaki ni mekuonekana we no we hinya witu we no utoria witu Mwathani tutingihota utari hamwe na ithuĩ Jehova twandikire roho wothe ureha gutukania no twarega confusion ciothe ciukage hindi ya kigo kirathi ni twarega twandikira mundu wothe Muthamaki ra tuthikiriria ndegukorwo uri ari Mwathani uyu akiuma haha mutorero wake kumucenjetie maundu make ni megucenjeka nyumba yake ni gucenjia ciana ciake ni kugaruruka kihiko ni gikurugama tandu Muthamaki wi mugagiria maithori andu aria mararira ari Muthamaki moretwo ni Muthamaki moretwo ni hinya makona ta makinyite muthia ona makona Muthamaki ta mangiuraga ndatangatha hinya waku no hoti waku Mwathani monie tene kore na hinya ni kore na wendo waku iguru yao moni Muthamaki tendu matiganiirie to ni hotaga Mwathani ukorwo hamwe na tunwa twitu ni ukorwo hamwe na meciria maitu rira riri Muthamaki ni tore cenjia riyurite hinya waku riyurite ukuri waku riyurite honio waku riyurite maigania maku ni tucuthireirie to ni to uria wikaga ni tucuthireirie to ni to hinya waku ni tucuthireirie tandu we niwe mwihoko na uteithio na kirigiro gutigire ugitawe to kwenda Mwathani ta tukombarerie tandu hamwe na ithui thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia Amen. Amen. Amen.
Wow, karibuni sana. Muthenya ungi wa ngwenda kuga wa Aramithi. Mundu no atukanirwo we. Umuthi ni muthenya wa Monday na tuga kuriha thirĩ tondu ti wega. Kwaga gutigirira ati Thursday ni atuika replaced. Tondu ni tumwendete na koguo ni wega wite murataguo ni tondu andu ingi matikuwe ni turoka actually. Yeah. Tuiga tumu surprise tutirenda kwanira tuge ndugu kwa mwe tutikaye kuremwo. Koguo turendaga ikorwo i surprise. Na nikio na ira ndina muhintira haria ndirari tondu no Reverend mwana umagaraga ukanjira kana twike atiriri riu ndega ndigomera reke tumakoreta surprise niga tumere atiriri yes ona guka kwa mwathani ri mundu agakuigua gateneri yes kuri matakamenya by the agopo guo ndumeterire matakumenya no haria magakome iguite yes ni magakurana ona gukuhiriria gwa guka gwake ni magakurana tondu ndurefa ni gutiri nona maundu maingi mekikaga andu ingi maciagia gutiri mundu uramenyaga tukarenge wa surprise aca kwa maundu mekikaga andu angi makimenyaga kiroho-ini ri ona mandiko maugite atiriri kuri andu aria metĩkĩtie ndagoka ta muici agoka ta muici kwa andu aria matetĩkĩtie tondu ithuĩ twĩna roho wa Ngai na roho wa Ngai ni atũiguithagia andu matuirio haria ha muici agoka ta muici Basi ndikitwo hari Matthew ri na iria Paulo ndikiri Thessalonike ni tofauti Thessalonike meru Thessalonike mbere ithano atiriri ati kuri inyu ndagoka ta muici no mathayo kerifa andu aria mehari ari riu gatumwe hari ndagoka muici ri cio ti andu metĩkĩtie so no wega kumenya dispensation na ne amararirio thini wa mandiko ndokowe mandiko maya uge haha ni ithuĩ turi othe he mandiko maragiria specific andu fulani riu ni weka wega tondu korwo maina uma haha akwire ground uria moi ri moi agoka ta muici athurujiri atuthikiriria haria ri oka ni ukumuria ground kuikaine agoka ta muici Jesu agoka ta muici tacokera hau ringi ndauga atiri baruthi kwina uria Paulo andikire Thessalonike na akimera atiriri ati kuri inyu ndagoka ta muici hau ni Jesu ndikio kumutharaba-ini tondu menye mbere Jesu tukite mutharaba-ini ri roho wa Ngai ndaneanitwo na roho wa Ngai aneano nowe mwarimu no turutaga no gatuonia na no tutaraga nginya maundu mangi ni hakio handikitwo uguo so mbere o Jesu thini wa Matthew ri ni ataririe thini wa Luka akuga agoka ta muici no akiuga agoka ta muici ri na aregeria andu mahonokete na no bũrũri nyambe ngoma kitha ici ngithoma Bible Jesu atana ko mutharaba-ini guti mundu ari muhonoku ngika niguo ndauga Jesu atana ko mutharaba-ini gutiri mundu wari muhonoku yes ndeme no njuria Ibrahimu au mari athingu no matiari ahonoku mari athingu they were not born again mundu wa mbere kuhonoka ari Jesu iyo ni theology ndiku kujuria Jesu aru atia gwathi atia ucio gwathi atia ucio ni wa mbere ari ukari uguo ni gwatoni niguo tugutuo ciana so ithuĩ twana roho wa Ngai Jesu ndagoka kwi mundu muhonoku ta muici aca tondu roho wa Ngai ni aragia ni atũiguithagia ona ukihanika ni akũiguithagia tau ndironire ndio ndigwetha mucemanio turathi twa Joshua sana ndiragwethaga wiha njari gwika wiha maina murata guo ri handu areka sarani andu orire swearing tiga tu gumenya no wina uhiki ya no fati gwa nigetha nyite kirathimo tando wa kiria ati go thori swearing handu areka sarani andu orire swearing ai riu kia bakorora naku okay kana siragia te mukorikia mukana hatikia thina no riu wega bitu ri mahinda maria turi ha ni twarumagirira in fact tiga muthenya tutarumirire nu ni turamemerekagia mwako mwe ni ndonire koguo in fact ithuĩ tuonaga wega gukira andu mari ku tondu mwari andu ingi muno I'm sure kuri matahota kuona ginya screen ona go for screen ngi ciongererwo aros bahana ando cio mai makiringi we ngiri 75 korada kana ndo 75,000 bururi ni ucenjetie by the way kuna movement there is a movement by the way hey I don't mendete Ngai andu ni marenda Ngai hey tonda koja mutumia gwenda kana kare hau makahorwo ni heho tukihorwo ni heho na ni kana kare kanini akira gakira no kararira kahorwo ni heho ma hau atietereire Ngai atungane nake imagine wow ni kurihira thogora he mundu mangibata kurihira thogora andu ni moima kuraihu ni nderagwo gukiumwo mundu athia gwetha ngari yake kilomita cigana ona ni yakwa ndakimerete ndeka 30
rutiga ciene njuria ni Pastor Ngaruiyo nake rĩ amecaria ĩ rĩu ahũre gĩthaia cio tukũ nĩtoka nĩnjagire ngari yakwa ngĩmũria atĩrĩ ngari ũrakĩmĩaga nĩkĩ ni ndateithirio nĩ turaka ni ndateithirio haya o ĩndĩ no ngĩrora ni ndateithirio ikinyonia harĩa ĩrĩ tondũ harĩa ndapakĩte ũciare parking nĩ harĩa ũtathiĩte rĩngĩ rĩu kũrĩa twathiĩ gũpaki harĩa niĩ ndapakire rĩ ndagĩthiĩ kilomita igĩrĩ mokire magĩpaki andũ angĩ imenye ndiĩ ndakũrĩce paki tu nyingĩ ciũrĩte koguo no ngĩendia kuma wĩ gatagatĩ no nginya weterere gĩthomo gĩthire rĩu bahati harĩa cie topakĩte kwanja ndapakĩte rĩ ti atĩ ndĩngĩaumire no nĩ kũrĩ rĩ karaini kũu tondũ nĩ tũingĩ rĩ ndũngĩmenya nĩ karĩkũ rĩu athiĩ ũgathiĩ kona tiko ndaboci gwetha na turaka ngĩmĩturaki iha na ndamĩturaki iha rĩ no ndona kĩngĩca nĩ araibire rĩu na ndũramĩona nginya iha so andũ marĩ kũu kana andũ magũrire ngari we andũ rĩ ndetikia andũ honokume ngari nĩ ngari nene ningĩ na no kwa Ngai ti kũũru ũrĩa ndonire kũu kwa Ngai ti kũũru othe mokĩte kũmatha Ngai yes na ũndũ ũmwe wangenirie nona nginya atungatĩri ũguo rĩngĩ angĩ makompitaga Kenya kũrĩa mahorerete ũguo aca barothi tugaga atĩrĩ mathikagĩrĩria kiugo mahorerete barothi gatũmenya atĩrĩrĩ o mũndũ ngirisi yake ngirisi ĩrĩa ndĩnayo rĩ tio Pastor Ngaruiyo nayo ngirisi ĩrĩa ndĩnayo rĩ tio Apostle Seremania nayo Apostle William rĩ ngirisi ĩrĩa nayo rĩ ndĩna Seremani so o mũndũ na ngirisi yake na mũndũ mwĩtĩro fulani na tathikĩrĩria we barothi no ũhoere andũ arĩa mena HIV mahone no nĩ ndamahoera mang'ang'ane kũhona no na niĩ hoere andũ arĩa mena malaria mahone na ihenya mũno tarĩu o mũndũ tarĩu kĩrora nginya ta harĩa itherũ na cionje citiang'ang'anaga gwĩka atĩ ici citiarang'ang'anaga tũnyamũ tũu no tũratwara mbere koguo ena ngiricio mũno ici nao ũngĩkorwo mũndũ ũngĩ nake rĩ otokorwo nake ndiraga na mĩrimũ ya manyama rĩmwe nĩte ũguo kana angĩ tarĩu akĩrĩ nginya ũngĩ ndiraga na mũndũ na ciara nguhĩ enda ciara icio nguhĩ agaciraihia o mũndũ na ngirisi yake na nĩ ũgatũmenya twĩ mwĩra wa Kristo tambũra ngirisi wengĩ na bũrũri nĩ wega angĩkorwo ndona wĩna ngirisi fulani rĩ reke tapu ngirisi ĩrĩa wĩnayo that's the thing tandũ rĩ ndĩakenda gwĩka na ngirisi yakwa nĩkĩ I need to tap that grace tandũ grace nĩ shareagwo no hote gũshare grace yakwa so ndona mũndũ fulani na grace itarĩ rĩ let me just go there share that grace onake Solomon akĩgwire arĩ mũhunjia na grace atarĩ afocirwo nake athiĩ tapu kuma kũrĩ Reinhard hata bila hende hadi wewe tondũ ngwĩciria namba nene ya andũ arĩa mararĩ kũu nĩ ahunjia ahunjia Kenya maroimĩte makoima nginya Karĩma Mũtiume but that was so nice yes and then nĩtũronire atĩrĩrĩ Kenya nĩ kũrĩ unity Kenya andũ mangĩiga kanitha ciao kando mathiĩ in one mission mathiĩ kũhoya na kũmatha Ngai matirĩ na itherũ no kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩrĩrĩ rĩu harĩa rĩ ahunjia marĩ kũu makanitha tofauti makanitha tofauti kũu gũtirĩ waririkanaga wake nĩ wage kũrinũka nĩ wake nĩguo twĩkaga atĩ aikorwo nĩ kwĩrwo ahunjia to moke for impartation ũngĩagire wa kũmaiga ĩgaitũgana na kĩrĩa na hunjia ũguo mũno hunjia gwĩka atĩ ũguo no mũteregaine ĩni wakorwo nake arũgamĩte haha tao nĩagire gĩtĩ ona korwo nĩ haina session ya andũ mathiĩ mageithanĩtie rĩ rĩrĩa makaga kuona mũndũ I'm sure kũrĩ andũ maroimire nja wa bũrũri gũka tondũ ũmenye ndaragĩthiĩ mabũrũri mothe koguo kũrĩ mũndũ roimire nja wa bũrũri oke gĩthomo kĩu that's it na kũrĩ mũndũ ũrĩ ona Nairobi wena ũtanamenya kwa ena gĩthomo kĩu ona ndanatindanĩra we kũrĩ mũndũ nĩrorie ceremony wanje ũcio nũ nĩkĩo nĩmathiĩ gwĩka sana nĩ tekĩ ndamũigua gũkũ kĩrĩa aihoginya no siasa marĩ kũu rĩ let me tell you niĩ ndo twamapointagĩra ha screen-inĩ ukona ũrĩa nĩ ng'ania ũrĩa nĩ ng'ania ĩra ndio kona ũrĩa ng'ania rĩu kĩrĩa kĩangenirie gũtirĩ na kanitha kau gũtirĩ na kanitha andũ acio gũtirĩ maikarĩte thĩ ta acirika marĩ acirika kũu marĩ acirika mathiang'ang'anaga atĩ athiĩ harĩa nĩyo microphone atĩ kũrĩa microphone aca atĩ ona korwo nĩ kuoririo nĩ ũrĩkũ ũkwenda gũkaturia maru haha horo nĩ mangĩokire hĩndĩ ĩyo ndaroka kũneo maiki oka gũturia maru ahoerwo ĩni yakĩra mahoerwo tũnyũmba twa hitho wow kanyũmba twa by the way ũndũ ũcio ũrĩ mwega na nĩ wega mũno gũtambũra that grace nĩguo na
waro maigani muno Mundu igati Reverend Kefas, hopefully you'll be then on the list of the main speakers on the next Rema Fest. Ni orathi ona ni no nyende ugakorwo ho. No nyende ugakorwo ho. Ati no nyende ugakorwo ho. No me maundu magi matiukaine Niguo ati ginya Gladys Batara uri ati haya hata wewe reverend ulikuwa huko ini Hazi ndari kou andu angi ona mationanaga ona no wage tigarire rutawe tu ni wonekanite kire media-ini ri mune koto ku identify no wingi wa andu uri urari kuri ona gukurana mundu ri ni uri ona atari wi ukuna mundu ni familia ndamuonete ku gico kurika na muonete guku ri ko issue ari Friday nenda guthie na ndira deliverance kanitha-ini ni ndecire kindu gwika deliverance ndenda kurika andu ekire ndathire Friday na tareke guthekie heri mundu mangaini fani eno me frothi eko hindi ngai erigire ciama ni Friday Friday eko hindi ngai erigire ni Friday na me ndiaririe na andu ni ndakinyire ngiamba ngihunjia gicoka ngitando ngenje kumuhoera ngihora group cio thengero gitik 2 hours cio ka deliverance wikinya thanta gikatia in fact kono athikirie ibada ya muthenya wa ira mutumia muraragia urugo kita Friday kuma Meru na imagine ukite kuma Meru na ni ndirathie na guthie na umete Meru. Now the funny part ni ati okite na growth ida aina growth igiri na kiruthi no wathe wa iroto arotire kiroto kwe mugabo ramwariria ukiuga atiriri ati hena growth igiri gukuranda no mugabo amwariria agiukira muthenya ugiye kianje gukura eko operation igacoka acoka kirone kugia kinya mugi gukura haha agiukira ikora gikurite haha kari kiguita kirene muno kimbirire haha aturite humbirite uguo. Now the funny thing agicoka kireherwo nyoka akirwo nyoka no nginyore agifoso kuria nyoka ekiroto-ini okera rucini ri anungaga nyoka kanua nginya matugana na andu makamurigia kari ki oranunga nyoka tauni arithirie nyoka mutumia ucio mathina manjiriria hau runi ni aturumagira by the way atoko ni aturumira tha ici kana yoka kuroria baadaye ru ani okite ni imagine okite no ka specifically tauni roreire nigetha tutugane nake na ni ndiraria na andu no ngai no manya hindi ndahoirie andu ri kiwasa akono no fosiro kuri irio ndetire growth mundu othe na growth ukaha na mundu othe rafoso kuri irio thini wa kiroto kaha ndari kikohera andu kimwita akenire muno agiuka hau kimeje nginya rora ni makimbirire haha kije kinya kanwa kana nyuka jikaragira ngari yakwa ndeo hamucibi indo icio guku itingindetigiria ni urira hinyo eno mena wetikie eno tira ha mane taune ndira guthie mucamanio hinyo mothe na rihonio eno menya mutumia ucio na tugithiana ni ngigwa ndero tiriri mwire kinya Tuesday ni muhonu kimura we Tuesday okinya Tuesday kahorera thimwe muhonu ucio githira ni na ngithina ndire ku eno menya rokete ire ibada okete ire ibada na rokete guta testimony ate muhunjia ngiuma haha ndari muhonu nginya guku ucio ni wathirire so nie ndenda ihenya no ngino kuonania arahonania tando aiko kuhindi kuna testimony for this route ni Friday tarikana das ndio umete kuria kiria githomo mwenye toke kuria githomo tore kuria githomo bethe nikio tutokire ha last day to reverend ali githomo kuria yes githomo no me tore kinya invitation wanda ndiete ni gatanya mukire kinya grace ire itari wow gutiri kindu kiga farothi tata kwitikira ni ndabatara grace na gutiri mundu tabatara mundu uri ungi na gutiri mundu kinyite muturire wa kiroho tando ndakwira uri ungihuthirwo ni ngai tigo ni ingihuthirwo so he revelation yu ngeria farothi ni itangiaria he mundu ingiaria haha uguo mundu ungiona ngeria kumenda ngima tando ucio ni uguri uri ndaheo turiraga andu kanithie muthenya ndena kiunjuri ahunjite no ngeira njira tiga kunjia kiunjio kiu ngithii uthikirie kiunjio kira ngihunjia ajira hunjia kiunjio giki in fact ni kurikana kwira ndiracokerirwo undu wari kunene muno ni kurikana mbere gikwira hindi aragirwo ni ngari ndona mandiko haha ndiracokerirwo go muthenya wa ira ndironire sheet yo kaya mandiko manene Let's go to kiunjio ndirero thiuma hunjirie kiu no ndirabitie kuhunjia rucini 11 rucini ndo ngithie gukira riu ndo waheo hunjie riu no kianjie gukiandika riu ni ndirakirie thaicu ndiro ya thimu yako ndenje kwandika nditoro riu ndenje kwandika wifi riu ajo niki imwe nyanjie kwandika nyanjie kuhunjirio ndenje kwandika ndirahunjirio uni ndirahunjirio huria kena mwaki maita uria kamurikite kinyoge kuria wow rimwe andu no mamisiriri guikaraga handu ri maundu macio makihanika magakorwo hau
nigetha andu metikie ati kwi ngai ndui kuri andu kwi hindi maretikirie kwi ngai baruthi nduthio testimony muthenya ira mutumia uri raririe arehire mwana wake utari njuiri ngimwenda gatwe mwana uthibitari ringi ho testimony ira hau kire YouTube ine ngirora njuiri no yake ri ngeiwe ni kumikoria ringi muhendi gucigana njuiri koro iguru mutumia ndetikagia arauga agithi korwa njuiri ri akori mwana ni akorire njuiri uri akorio nake ndoi ona wa ngai ndio bandi na hane ho twenda kumenya ni hinya wa mahoya umenya he private prayer na public prayer tanu public prayer he ndo tarugira ta nginya da so he na garta ndo shuari no na ke wa mahoni tara mahoya manene aca auga inyo in fact ni kwaria aiko for the hema hoya ndete ni declaration but tokinya hora mede ba mahoya mahama kudikiria ai ona andu moka kama mutinde mukiaria we da VF tano kuigira cio no wathira kogu ngai akohete grace yo ndota utinda ati ugiga maundu maingi ni mwamukire arfrodi ukariga no riri na turi hau turi fundi horo hiyo cia roho wa ngai he mundu heto hiyo cia kuhonania niguo ndugara ki ndacieta ki tikiheo siko si heo tondu kuhonania ri ni merimu siko si ni gifts of healing na nikio kwiri no korwo kihonia and cionje no ndungihonia andu mena thina wa maitho itumumu no no kokihonia maitu mumu na cionje no ngihonia andu mena HIV na nikiwa na igotherwa ni muhunja ndi na HIV muno ona nikiwa na njiko borothi hangi ngidi na grothi gothi okay na nduge misi tandu area uri ngai gwitire nduge misi ono tandu ona ndu ciraguraga mura icio ni athira ni tariri ni tando ke tuhe an example na gikawaida tando mathabu bas he mundu nona nginya cukuru tungiaremirwo ni ithabu he mundu uria twetaga anakiuga ai nikingira mugira riri amugira kuriri riri neko kona no kona ri hotho wi ndi tonagio ni babu ino mathabu Facebook na matora ka hotho karuga ukona ringira ni tawega muno niki ni tando iyo ni area yake you don't struggle in your area tondu ngicura gutangatha riu kiuria ni ukowe misplaced ona thina ni riri ni kwa kwimenya na nikio fatara grace taru frodi gana dina undu frani taru for example Saul ri atugania na nabii ndari mona nabii no mande ko aigirage presence kire kendia kuratha ya ajire ti mona nabii no the presence ni ria kendia kuratha ni tandu amukirie grace iria no amukire grace utare kama undu wajie gwika ona ngike amukire grace utare muhuta frodi no gutukatwa na hau okay amukire grace wajie kuhora no makahona tono no gikoro ota taru na thiorore tukira ndo wa CFF wothe kana ndo wa Kingdom Seekers kana ndo wa Deliverance kana ndo full gospel ore muhunji ore aragia othe ukora menaga tando maranywa grace yake kwena limo kwena Deliverance na narogama tigo guo na ogiro wega nginya ore hoyaga othe manyuaga ugu kora nginya kamuthiire marathita muthia wao tando manyua grace iriku na makiro makiongonia kira mekoje kuringa sima tando aki Kasa wilis. Na ina kiroto gyaku no ndu wa Julia nikire kuri. Ka kiroto gikona tara ko heriki. Nikire wa Julia. Tuli wa Julia. Na ndio no ndumiriri ngi bado jawa kuma jawa bururi. Stilo yaku na uria waheire ndamithikiriria ri nani no ndahetwo tayo bado. Atere farudi. Tolekani hedio na komine haya ne moira. No njitha gwira kwira ikihanana neria ndahetwo yaku ati Gladys Bata ruga atiri ti farudi si referent akujange sahi tumeamka sisi wote mahoya maku ni macoku nona mahoya make mako mejira-ini ya gucoka tondu he undu mwe turaria raizire ni tuigitha kiria andu aitu makoragwo mekuothe tondu andu ingi ungikora Reverend ngirwa comment moiga atiri ndi hindi ndimukoraga live no kumbe akoragwo toro by the way na nikio igwa mundu agikuhuria akwiraga Reverend akwaragirita wi live to hindi okira riu arona ni ta hindi mwe live no ni muma live koguo ni tukurora nigetha tutigirire atiriri turi ukagitha inyuothe mwiho nigetha akone kirathimo ko mukagira wa mukire hindi yo tukamukira riria tuthire amukira tuwe hau Wewe ni turoni ni wega undu ucio ni turawikarira thi na ni turaria na management management tatareke mamakie ni ukuririkana tukiuga ati he mundu werutira kuriha mieri iri wongererwa itha igima by the way he Mr. Maina nake akirutira mweri umwe ngioka mieri igana
itatu Yes. he mundu roigire Okay. aca Eh. nona ore wa mieri iri Omwe waya meri eri ri. eh aroiga atiriri ndaiguithika kuriha mieri ingi 10 hingia mwaka Urenda kunjira ru show ino ni ndihire mieri ingi 10. ai atiriri Kumbe ni tutararagia ati ni kubatara gukubaruthi. mundu umwe ndinauga eri Eh. mundu umwe Omwe. ari ha mwaka mugima Nigetha tutikanage guka. nigetha tutithari na no amenya bethe ndero gugeithie Oh, ndagithika muno. ni soja me haria gate-ini nyuma Windsor ni Windsor Eh. ngigira O ino gate-ini ĩmwe. Windsor o ino imwe Okay. ndie ndameingira umuthi niguo ndameingira Okay. na ndameingira ni undu wa mundu Ngame umite wa diaspora. diaspora Toru twogeka tu. umuthi niguo ndaingira ria mbere Windsor ona nguthia nguhanaga fresha Yes. tondu ndienda kuonererio reception ni hana hau uguo ni mundu wi US watu mamenya Wow, ehe. ukite gucera guku Eh. uri murata wakwa brother to mundu da hostite haha witagwo Elijah Chege arugamaga gavana kuria Naikuru Wow. brother yake Ehe. brother witu muno riu ri ndi haria gate-ini ri ngithi gwikurukia gicicio guo ri soja njira kari baruthi Aya. wega kumenyekana Windsor we Riu ri. atia na wirire vire ndikebacio Eh. tombe kia iroto to ndigwe ni muramiingira mumihinyie muthi mukamitwara kahora mukamitwara kahora Ehe. riu kai no akigwo horo ucio Eh. haya ngithie kuma itheti mwena wa nanja Yes. to ni gwikwo search Eh. ngithi mwana wa nathini soja ucio ngi no mugikuyo njira ibarothi ndi murораgira muno ndakimenya twina soja ingi muno matwira Soja ni twamugeithia muno. na soja ucio njira na wire reverendi Eh. ni njitagwo kungu wa gatundu kundu gwitagwo igegania Kungwa gatundu kundu gitagwo igegania. Mwathani arogocwo. Kwenda soja mundu agithia hau gate ni kumuga ni mweru Eh. uguo ni kumumenya Yes. na undu ucio wangenia atiriri Mhm. hindi ajira atiriri mugeri kuongerera time ndamwira ndona we nona uguo arauga Eh. riu niguo turekire riu haha mundu wetikire kuriha mwaka ri ni ateithitie andu tacio tondu no imagine soja ni aturumagirira ni mawira maria marutaga ni mawira maritu yes. aturaga arugamite hau ona no urigwa twiruragira thaa Bũrũri ndiamenye nĩ twĩroragĩrwo Eh. kũrĩa mũcemanio wa Joshua. eh Ndiagĩthire ngĩaga gĩtĩ. Rĩu tondũ kũiyũrĩtwo. Eh. Rĩu ngĩra hibu tutikwenda ũngĩthiĩ handũ rĩtiga ũtinda ũkĩenda gwĩka atĩ. Rũgamo harĩa. riu kwanja hindi iyo ri riu kuria ona ndureyona Ona wĩ kũu rĩu we. kure mucirika tondu we woka ni undu woria Ĩni. koguo na ndurenda wonwo Ona maguta ndĩ maku kũu. Ona nginya hibu thiĩte weceria kĩrĩa we. eh Rĩu rĩu ũramũkire. Hei mhujia. Ma nĩ tũrathimaga mahini ngũrũmagĩra mũno. Eh. Waikara harĩa karĩ we. Eh. Hindi kũnja gĩthomo gĩcacite. Eh. Hĩndĩ nĩ kũrĩa ũthikĩrĩria harĩa nginya rĩu gĩrĩ amen. Eh. Hihi mhujia kaimwe tũrathimaga kũrĩa mwena barũthi maĩ. Eh. Bũrũri nĩ tũroragĩrwo. Aha, aya matũroragĩrwo othe marĩ kũu. Wow. wow riu ri na ndiremenyithio ati ole mundu gwitwo Gladys Bato igona nake ni akuongerera mweri ungi Barũthi no wega mere atĩrĩrĩ. No mehata gwĩciria uga mwaka atĩ hatirendeka kuongerera. Eh. Watwĩka ũtũrĩhirwo mĩaka ĩna kaĩ na thĩna. Ithuĩ tũtigaga kũhunjia. ndimeraga atiriri Eh. mundu urenda kuongerera mwaka mwaka kana na mweri oke inbox yakwa ni ngumuhe details mundu oke inbox ya namba yako ya 0798008008 let me tell you nona kuongerera ithaa riu rimwe Yes. ni gigukorwo riri kiguni kuri andu Yes, aitu that's tondu andu aya matihunaga uhoro uhoro twina muingi by the way let me tell you reverend mabuku maria namo Yes. angitua ni kuheana maundu maria namo na tutiona ndioi nginya gucoka kwa mwathani Yes. riu koguo ri thengi muno makiria Gladys Bata ona ucio rekire uguo ndugi ni ngumunyitithania nake Yes. tondu let me tell you kuri andu moyo uhoro wa neema hekiugo aranjirire ika ni nguga arenda riri neema ta yaku ngwiciria ni endaga riri gugatuika Let me tell you Faru. Eh. Nĩ gĩkũrwo mũndũ ũyũ we. Ti ndanjire gũthikĩria Apostle Sermon. He ahunjia we niwe ndaga na kwĩra. Na ndũmagĩra mũno. Apostle Sermon, Dr. Paul Nenche, Joseph Prince. Na ndĩmendete mũno no kaigua nĩ maragũkenia nĩ maragwaka. Na gũkĩrĩ aingĩ ndinakiuga atĩ no macokie na kĩrĩ. Na nĩ ndĩgwĩte mũthenya ũmwe hunjia cio. niguo Ona mangĩgũka ndĩ na ibada ihana atĩa no kwamba kũrũgamia. Kwamba gũthiĩ kwamũkĩra ngiri icio. niguo Na no ndamenya nĩ maroka. Kĩndũ kĩrĩa ndambire gwĩka. Ndathire akaunti-inĩ yakwa.
ndamenya ceremony aroka ngiria akaunti-inĩ yakwa kĩamba gĩcaria kĩndũ kĩega in short reke ngwĩre ngĩruta mbeca mbeca iria njega Paulo andĩkire Filipo akiuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwapatirire na niĩ rĩ mwanyitanĩire hamwe na niĩ rĩ you are partakers of my grace through your giving. Ngĩra mũndũ twendera gũpartake ũguo na ngĩra my wife mbaca ĩno nĩ yaku na ndũkamĩrĩe ona yothe ũrute hĩndĩ ĩrĩa mwendia ndutire tene niĩ ndarutĩte mũcamo nĩũtanjĩtie ai ona atokĩte ona mĩngĩrĩte Kenya immediately hĩndĩ ĩrĩa ndungata yake yatangathire atĩ nĩaroka gũkũ na mbere register immediately na hau ngĩcaria kĩndũ kĩega ngĩtũma ngĩmũtha I connect myself with that grace I partake that grace rĩu hĩndĩ hau gakũrĩa atĩ ita grace yo rĩ amũkĩria tene kwanja hĩndĩ maigua athakerio mũno athakerio mũno rĩu nona ndeconnect na grace hau icoki ũmũthĩ nĩ kwenda kũruta maita maigana cio ndarutie maita matatũ niki aruthi ati ndarutire maita matatũ isi grace ĩngĩ ndĩraria nĩ tandũ ũyũ auga grace ĩngĩ ũtangĩ connect giving nĩ rehaga impartation giving brings impartation nĩ rehaga impartation na ũngĩrwo nginya bibilia-inĩ andũ ũrĩa othe mamũkĩrĩte magivĩte kũrĩkĩra mamũkara grace andũ acio na nĩkĩo maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũgakwamũkĩra wathiĩ gũcera gwake akohe gĩkombe kĩa maĩ rĩ amũkagĩra reward yaku so nĩ grace ĩrĩa ĩno nĩyo amũkagĩra you partake that ingĩũka gũkũbara ũthiĩ ũhe maĩ gĩkombe kĩa maĩ you partake my grace na toro ũguo peace thayũ ũrĩa nguĩte ngakũnengera so peace is transferable grace is transferable no ĩtuĩke transferred so na nĩkĩo pastor Tito peke arutire ndĩmĩrĩte mũno twĩmũcũthire haha matĩna matano ma Elisha nĩgetha aimpactero grace ya Elijah rĩ aimpactero grace ya Elijah no njire ano maya njire kũmũtungata akĩmũthambagia moko for more than 10 years amũthambagia moko na don't forget Elisha arĩ gĩtonga ndahanaga Elisha ena mbia kũu ndabataraga mbia rikana ena mĩraũ ikũmi na ĩrĩ rikana nĩandĩkĩte andũ rikana ena mĩgũnda yake nginya arĩmagwo ai gĩtonga in fact rĩtwa rĩake rĩminĩte ũtonga Elisha Jehovah is salvation and Jehovah is my wealth so aina mbia si na nĩ ikerio manto tu ũguo akĩrigano nĩ mbia iria nacio na imagine kama ya Musa aikaraga hema-inĩ ya Musa na imagine ukiuma gĩkundi na mũtumia okaga gwakwa gũtungata kũu na Joshua ndetagwo ndungata ya Ngai asa are servant of Moses Musa are servant of God but Joshua are servant of Moses atungataga Musa tondũ nĩona grace ĩno na nĩguo amũkĩrire na kĩmwe nĩkũmwĩte roho wa ũũgĩ ũrĩa warĩ igũrũ rĩa Musa wagĩrĩ igũrũ rĩa Joshua so grace ĩrĩa kwĩ grace ingĩ barothi ũtamũkagĩra ũguo you need to pay a price you need to connect yourself to that grace ruko hende ndaiguire uguo ni ndathire kĩca imĩra nacio immediately connect na twĩkore nĩguo nako mũno connect rĩngĩ maita macio let me tell you hende ruka tayara gĩatĩrĩrĩ hey amũkĩra grace kũthi he handũ gwĩtire atĩ atĩ wamũkĩra ndiĩ kana wathikĩrĩirie hau speed ya Ngai atĩ kwĩ andũ maheo speed atĩ megũteng'era kũu oya ndakoreire twarĩgĩte no magwebu haha ũguo Leke mwaki utambatĩte guko njiguĩte mwaki utambatĩte guko magũrũ leke mwaki ũnjine na moko ngigua nĩ gũteng'era kĩona haha weka nĩ gũconoka hey ngĩtua gũcomoka rĩ ngĩnyita mawebu ũguo hey tũgĩthiĩ kũgũa nake Ngai aiba njũrũkia karĩ kĩ kũmũ kai magũrũ mahiũhire menda gũteng'era tondũ what tandå rä ndä rä ni ndamenyete ni ndä na må ndå maingä ni na kå ndå makä no mandä kä mahotani rä rä mabata ni ndä thite ndarå mabata ni ndä na kä ndå kä mwe tu rä kä rä Solomon rirwo enda kä akiuga nenda gå gä tu ni ndä na maå ndå mangä mothe ni ndä ndatu grace tu ti kä ndå kä gä ni ndandaga na ndainå kire nayo barothi mwaki å rä a wacinire gå komoka na magå rå
mwaki umenye kare Thursday na nikigwa Friday dianganganaga hĩndĩ ĩyo Friday wekire atĩ dianganganaga Friday nĩkĩ tondũ rĩrĩ ndanyita impact ndamũkĩra Grace ngitũma nayo no no igua ndambire weka atĩa handũ kariganĩrwo atanoka rĩ ndambĩte kũrota ngona mũcemanio ũcio na kĩrĩ mũcemanio ũcio ũrĩa ũrathiĩ naguo na kĩhaya na kĩrĩa na rĩu kĩroto-inĩ rĩ gũtanakinyanĩra rĩ akĩnjĩra amũkĩra speed ya Ngai Sugu nĩkĩo ndeconnect tondũ rĩndĩ rĩ ambĩte kũndagathĩra kĩroto-inĩ gĩconnect rĩ rĩu koguo harĩa rĩ ndamenya o mwathani kĩroto gĩa nĩkĩho mwathani no nginya kĩrĩkinyanĩra rĩu yo iburi ndio Kai. Rĩu bũrũri koguo nĩ ũngĩarĩtengerire Kwani mami gũtengera ũrĩa rĩuga ndũgate tiga ũguo ndũgatugire atĩrĩrĩ atĩ kwĩna andũ thaa ici mũmarore wega tondũ mekũ andũ nĩmekwenja gũtengera gũkũ thaa ici koguo rĩ haha warotera rĩ nĩkĩo rĩrĩa waigua nĩ aroka yes wehotha tene Faruta ngwĩre thaa story ĩno rĩ he ahunjia atana ndanarota makĩhe ndũmĩrĩri ciakwa na makĩnengera impartation ũcio wa mbere na angĩ atatũ othe hĩndĩ ĩrĩa matikĩte Kenya othe hĩndĩ ĩrĩa moka Kenya ndigatĩra tondũ ũguo kũhanĩkire kĩroto-inĩ andĩkĩra mathigĩire guoko ona kono atangathe tu koguo no amũkĩre nginya wĩ kũrĩa thutha kũ rĩu kũrĩa andũ metĩkĩtie no okire haha mbere na igĩrĩrwo guoko kũ no igĩrĩrwo guoko maithita mere kũrĩa andũ metĩkĩtie no nginya oke na igĩrĩrwo moko no ke haha mbere Faruti matũrore hata kũrĩa rĩngĩ mahonete ngothi na mĩrimũ ya ngothi na nguruthi na kĩrĩ maigĩrwo moko no natwara na thimũ-inĩ ngama iria tuikataga Faruthi haha rĩ hatakĩkĩra tuikaga atĩ he mũtumia tũkoragĩa nake ũmũthĩ akona tarĩ thako rĩna rĩ anjũ nĩ atũrore tondũ nĩ kũnjĩte atũrore ndame atũrore from UK tumia mũrata wakwa rĩu tũkoragĩa nake ũmũthĩ akĩhũrĩra thimũ ndamũrata mbaoye anjĩra akĩnjĩra tondũ tuigana ona ũguo akĩnjĩra rĩu niĩ nderĩguo gwĩka atĩa ndamũrata mbaoye atĩrĩrĩ nona rumu ũtaingĩraga ngire tuire nake nawe na thimũ ingĩra rĩu nĩkĩ mũnjia ndũingĩre thiĩ kuo hingũra rumu ũtaingĩraga athiĩ hingũra ndiro ciothe ona kwaje ngithĩrĩ na maguta makwa olive nyita maguta macio mothe ndamona maguta macio thiũ hana itikondo kũu gũtirĩ ũndũ ũkũigua takũnje mũhunjia hena kĩndũ kĩna kĩ hata thiũ no gatirĩ kĩho nĩ ndĩkĩo we thiũ agĩthiĩ hatirĩ amwe gũtirĩ ngĩkwĩra ũguo nĩ gĩthire so mũtirĩ nake haha mũrari nake no ciwathira so koguo impartation of Faruthi rĩ ndĩbataraga atĩ no nginya wĩigĩrwo guoko na ciama itirike gata no wĩigĩrwo guoko aca no wĩtĩkie haha wĩtĩkie niĩ ĩno ĩgĩthira he ũndũ ũkũhanĩka na immediate after ũndũ ũcio ũhanĩke tondũ nĩguo wĩtĩkia that's the point so gũtarĩ to nginya wĩigĩrwo moko tũnona the story ya Faruthi ngĩgĩũka he ũndũ ũgenirie mũno ngĩnjiguithia handũ magũtũrorera nĩ kũmahutia andũ maibĩte gĩthũri ndiroga kũrĩ mũndũ kũhũma andũ maibĩte gĩthũri kaimba kana tarĩ kũimba kĩimbĩte ndwamenya nĩ kĩno nĩ kĩimba kĩimbĩte matikũherwo nĩ mũndũ no after show no nginya mahone kĩu nĩ gĩthũri tu kĩimbĩte ũguo gĩthũri no nginya andũ mĩthemba igana ndakora andũ acio maibĩte gĩthũri then group ĩngĩ Faruthi rĩ nĩ andũ arĩa matungataga Ngai kana matheremete mũno maitiga gũtherema njata cia KU kwĩna andũ Faruthi after kĩrĩa tũrahunjia thaa ici njata cia gũcoka gũtirĩ mũndũ aramahoera Faruthi Ngai arĩtie ũndũ nĩ arĩtie na Ngai confirm ĩte ũndũ nĩ confirm ĩte ire ndire na wasiwasi ire ndire kora ndire niĩ ndire by then ndire Faruthi ndire nyamũ nyingĩ mũno nyandĩkĩte ndine hunjio nyingĩ in fact thaa ici ngĩnjĩ kũhunjio ndi ngarĩkia rĩ nyingĩ mũno no njihunjie gĩkĩhunjio tondũ nyandĩkĩte aca hunjie gĩkĩhunjio tondũ gĩkĩrwo mũhũri hunjie tũ ire ndĩna kĩhunjio kĩega kĩega ma no marĩ na kĩhunjia tondũ nĩguo kĩ ndĩiguire gĩtiraingĩra na igĩũĩ kĩitiga ndĩkĩigaga kando mwathani ngarũgama kwaria ũrĩa ndanjarie ona okorwo ndũkanjarĩria ũkanjarĩria hau mbere kĩu nĩkĩo ngaria na ndakomire magukorwo nĩ harĩrie tandũ wa rũciũ kĩmwe ndũkamake mwene kũndũ marĩ ena ũhoro ena menya kũrakinyia thaa 11 cia ũtukũ itendera menya ngahunjia kĩ rũciũ Sunday hĩndĩ nĩguo ndĩronaga gĩ-sheet kĩnene mũno gĩoka haha mbere kĩandĩka in fact thiũrũ ũngĩ message yaira na nginya rũciũ nĩ kĩroko ndokĩra nginya njarĩrio gũdereke nginya Facebook
na WhatsApp status nduga the rain of God has come. Behold, the rain of God has come. Kwena mbura Ngai yoka. In fact yanjirithio mere kwena mbura yakwa ndarehe Kenya. Na wĩre nginya kanitha ũguo. Tiga ũguo na no nĩ kĩroto-inĩ kĩrĩa thoma maandĩko marĩa gũthiĩ gũthoma. So niĩ ndĩruta maandĩko marĩa ndathi ndĩrathoma. Rĩu kuma hau Ngai anjĩra ũguo barothi ndicitũragũra kwandĩka. Wahota kwandĩka nginya page 30 itarathira. Ukandika ro point iriganite igua tukingirana ikisikira ikora ndumenyaga no undu ucio tokio ndukiwite ingirite no citura gutira gendeka ini atie ona nginya gari gubasi ore neriku no kio ndukiu gioka nducitura wandikaga maundu no wandike ta 40 ndiraki ino menya nginya ndacero kanitha nginya kanitha ni ndireirwo muno thai muna ndaika kibao ira ndiakinyire o mutinda igiri tondu he nyumba ngiandika wewe jura Ngai ndikiucarire uguo ndukamake kama ndeithini wa roho acera no ndeithini wa roho tondu na ndatinekithio riu haha ndinda yetinekithio in fact no ngitheria hindi no ngihora thimu ndingioya tondu kiondu kiu giathira message ithiragira hau nginya githire message yu gitathirete kiondu kuu nimenya point ciroho no kiondu kiu giathira ona ingire wetha point ingithionaga udathi kuria office ri giathire ukoma ku floor-ini kwira Ngai ni wega ndirariragira kuu floor-ini ungika ati ngitigorerire aiko nekero ndo wakuga ndirariragira hau that's the thing na uguo niguo Ngai ekaga so koguo Ngai no ha barothi no nginya koguo ndungiona chance ya kumukira grace urabatara waikuindire nao koguo ni tando uyu uga ati nireka tando grace mama iconi ni ndia memukirie through uguo ndiraneanire ona kina memukira I tell you ndungirihira haha urathimithia andu ingi uguo wage gutap that grace si ni andu igana urahonia haha ni andu igana marekirwo hinya wa kuhoya haha ni andu igana muramukira grace ya kuhoya haha ni andu igana nawe ugiturarũgamĩra haha utigo uguo hapana sasa no nginya ngĩnyĩkie na njũĩ nĩ aratwamũkĩra yes no nginya wow anyway rĩu rĩ tũingĩre thĩinĩ wa gĩthomo yes na gĩkĩ gitu gĩkorwo kĩhana ũguo nĩ kĩa roho tareke ndĩmwĩre nĩ tũrĩoyaga ndagĩka cigana ũna cia kũmwĩra ũrĩa Ngai ekĩte yes nĩndĩkĩtie kũmenya atĩrĩ out of testimonies yes na maũndũ macio waragia haha kũrĩ andũ mahonaga ũkĩaria maũndũ macio morĩa Ngai ekĩte makahona tu nĩ kũigua Ngai nĩ areka tondũ he mũndũ ũbataraga tu kũigua Ngai nĩ areka nĩgetĩki atĩrĩ barothi he mũndũ ngwanjĩrĩtire kuma US atĩ no naguo ũheanaga testimony icio ona ũtĩkĩte atĩ nĩ njigua ndahona koguo nda confirm ũguo uga kwĩ andũ tu maigua makaija kumbe Ngai nĩ areka tondũ rĩrĩ kwa mũndũ mũrwaru mũrimũ fulani yes na arigagwo kana no ũhonagwo akaigua wega nĩ he mũndũ ũrahonia akarigwo haiya koguo nĩ ũhonagwo yes tondũ wa mbere gũtirĩ mũrimũ ũtahonagwo gũtirĩ aiko mũgurukire nĩ ahonire na gĩtuĩka no mũbarothi ĩno nĩ njamba yagũrũkĩte ĩrĩa ndĩahonire mũndũ yahonire tũingĩra kanitha nĩ kĩbarothi ndũgirigio njamba ĩno yagũrũkĩte njamba ĩno yagũrũkĩte gakoma irima-inĩ meka ĩrĩ nĩ arĩ mũhunjia arutire kĩroto kĩratho na mũcinga arutire kĩroto kĩratho mũcinga mũtwe gĩtukanĩrwo kũu mĩciĩ makora yathi gũkoma irima oguo gĩtogogo ũguo rĩ gĩtogogo ũguo gĩgo kanitha gĩoke hĩndĩ ya deliverance ngĩona ikara harĩa ngĩta ngurubu ya mbere ya makinyĩte tene ngĩamba ngĩmahoera rĩu ngĩhoera andũ angĩ hau rĩ ngĩkoma ngoma ĩngĩ we rekia mũndũ ũyũ nake rĩ harĩa rĩ no anyitũkirio kĩana ta kang'ang'athari ũguo tianjie kugĩrĩria kũhana ta arateng'era kũrĩ andũ maikarĩte thĩ ti andũ othe kũgũra na ngwĩra barothi ũngĩtĩkia andũ angĩ haha kũgĩanĩka kĩũndũ ũngĩona matũtiganĩirie mũno haha magĩona atĩ kai haha twanji kũhoera mũndũ raibu haha onekire woi mũkae gũcemia hakithie matinagie ga clip kuma atwara Facebook ini morire haya ngĩkĩmwĩra aca mũndũ ũcio mũtikamũmakie ngĩtũma njambe tũkonayo andĩthiĩ kũmũhoera ngĩmwĩra thiĩ mwĩre atĩrĩrĩ roho wake no amũcokerera kũringana tũrĩa ndakũrire hĩndĩ ĩyo thiĩ ũmwĩre roho no amũcokerera na moko make huha moko make kĩhuha moko make agĩcoka nomo acokera nomo hau acokeire gĩa piũ kumbe njamba ngũrũkire anyitagwo hĩndĩ ĩmwe ũguo kĩriganĩrwo akomaga irima
acokire no mohau kinje mugunye ni ndiko ndi muguru ndakori na kindu giki ndimenyaga kinye mutumia ni adigire gwito na dino kaga ana me jabeo geranya na kana serious ngimara yo goka rucio ukwaje Friday rucio ri ni Saturday na maneo kire ndakorire mundu rĩu na maithe gĩcoka gĩkwa Sunday akinya tena mũno kaginya Sunday ari sawa ki ngera tumagũrĩre thuti ngũmũra thuti ya 10,000 ngĩona njeria thuti yakwa ngũmũra thuti ya 10,000 age makĩengerera kĩgũra mathuti ma 10,000 njamba ĩkĩgũra mathuti na makĩmũhe mbeca njega we kĩmũnengera hai njamba rĩratherai rĩu hey ndĩratĩra kinya kanitha ndale mundu amuhoire ndio ndo nyithio guo ndenda go hatire mahoya hatire mundu amuhoire ati ahorwa waingeri kanitha-ini ge presence kiukia ngai rege kimuhutia no korwo we hatu ukirorera ona toye kugweta thina waku no tuge presence ni gikihone ge presence ni gikiri family yaku irugame ge presence ni gikiri wiro hinguke jaza gat atire ki presence ni wona mundu maku ni magerera hatire undu weko ati umuthe mutumia ai mutumia rugire ngiga atiriri nitugucenjia keyboard na drum set aramarikiri muthenya ira oguo nderagio oguo twina keyboard na tuna drum set no drum set thini ude set twagurire no drum set na kira taguri ni tugucenjia oguo amutumia ngira njuri kira tiro kigia andu ni mundu maria ngai ajikire ketuki in fact akorio mundu kunjuria no njokie ngatho ndenda tugire twenda ko magiri magana mere ni ngutuma nigetha njokeri ngai ngatho ni ora twanjikire wandangathire hituke kigerio kidagathira njiki atia mundu macio mothe mahingite nginya ciana ciakwa ngiyikite ndenda tukwira ngai ni wega na ngiri magana mere you see now uko gufurudiri mundu ageciria ati tandu ruga twi murimo kana wi Saudi Arabia kana wi Mombasa kana wi Kitale na nduru uka kuona pastor ati haha no nginya umuone no mukire grace thiru kuigua take guti furuthi thini watu muikomire hindi ya Petro ari gwa Cornelius nyumba ya Cornelius nigo tumwatumirwo athie kundu kuu thutha wa Cornelius we mwenyewe Cornelius ni muraika na akiro nake Petro nake ria kiona kiroto kuri ari na agitumwo gwa Cornelius hindi ya hujagi mariko mugete hindi ya hujagi chapter number 10 of Act hindi ya hujagia mariko mugete roho mutheru akege iguru that word kugwa iguru upon the word upon there means to hug ko roho mutheru yake mahagi no imagine ko hagwa no roho mutheru agiwe akigwa iguru ria makendia koratha tiko mahoya ndamahoire mayurio na roho ni kwarieragia kiugo makiyurio na roho so kiugo no kiario wiyurio na grace ira fatara kiugo no kiario ndino gukiyaga okugiyaga kanse gukugiyaga maitho makugiete matu makugiete ona maguru makugiete ondo cio tindano no ahoerwo no ni kiugo tu waigua tando tagiaguri farothi ayufu ahonire ri eto tu karoganaga ayufu murwaru ahonire ri ati hado to yufu ari ati ahoneire asa to yarwara nginya okererwo turona haria ngai yokana ngai yokire na kihubokanio agioka makenje kuri na ngai ndarari horoho niyo ake akenje kuri na ngai nakerekeria kiwaru uri to kuigwa njiguite ngai niko mona ndimuonete no tutiwe niki gatuma ugio guo na tutirona haria haruikate no ni ahona ni ahona na haria ahoneire ri hati mundu ui no tukerekereria ni muhonu koguo maragia na ngai so maririkane mariko mugete atia he sent his word. He said he's and healed them. Atomire kiugo kimahuri na kimakura. So kiugo ni kihona gine gakura. Koguo to nginya wigerio moko. Ni ndirathia gategera thigero moko tondu menya ka chance ke no kage. Na ndio na kuingira haria ati thigero haria. Na taimo ni limited na haroko ndongiona. So ni ndirenda ni ndirahanaga centurion. Aria kiugo tu. Ni haria ndi. Ni tano ni centurion igokona ya kwenda ndutire. Impartation iyo ndio ndirenda. Na ne nduteire oraria tukiugo ndenda gatuaria uguo tu kwenye hende ngimuthoya mucini kiugirete he andu mokete kwa tiri no ndo ngimarehire na impartation ngimenya we ni ngai urakwereria we ni ndinarehe maundu mangi guku toka ntandu gitumi kiu ndi niki gatuma we uke ha rigati toko na shoyo data ici ero na farothi ndigwitikia ati ngai no atuhe show data eno hata ina gitumi lege kwa andu ngai kwenda gukinyira moke life nigetha mahonere maitho mao sure reke kwenda ndo ngai kwenda ukinyira life nigetha thina ucio wenda guo kugiete growth yo imutu disappear etahurino mundu ngai ndagirehe show teno tobangiria atia mandi
Na tungigire twetere Thursday tu. By the way. Ona tuthie mathaa maingi. Tungigire uguo. Yeah, sure. Ngai ndangetumana hata ina gitumi. Ngai ndaheana irio hata ina muri. Na tukirega kuga Monday thaa iria tukaga cia Thursday. Imagine. Kinya andu mamaka marigo tiriri. Na unajua kinya maina mari hadi tiriri. Hey. Tana kia tumegerete Thursday. No ruri Ngai abangoranagia maundu akamabanga. Hena gitumi giaku. Tutitumitwo uguo hena gitumi giaku. Na he undu Ngai arenda wigue. Na ndugutigwo uguo hana. Ino ni nduku ya magania muno. Na kio buri toka ha. Eturi maundu maikomi. Maherije ki. Matumire mahoya make marehe mbura. Ndi niki atumateri horo ningi wa mbura. Ndikurikanaga ndari horo wa mbura ira. Ningi gaini acoki ha. So no tuikoro ningi ha na ndiraga andu mahehe. Twanjie kuhehera ni hinya wa Ngai. Niki giki giatumire Elijah we mwenyewe. Mahoya make hoya. Tukariganirwo. Maita ma mugwanja nginya mbura ikiura. Gugicenjie nginya iguru, gukige nginya ruhuho rugiuka. Na me bũrũri tugakwĩhuo mĩthemba ĩna. Na rĩu ahoire ruhuho igĩũka. Ũkĩanjia kũhurutana kũndũ gũikarĩte mĩaka 3 na nuthu gũtarĩ kwaura. Ihoya rĩa kerĩ gĩtũma kũũre. Meaning no ikare kahinda kanene mũno nginya ũtarĩ wanyita nda. No nyite nda. Ũthiĩ ndakwĩrĩte mũno mũtumia ũrangenirie mũno. Ahangorire Friday. Akĩnjĩra mũhunjia kwarĩ Tuesday. Akĩnjĩra mũhunjia na botige. Niĩ Ngai mĩanya nyoneke ningĩ mũne nĩkĩ. Akĩnjĩra nĩ mũhunjia rĩ ndagĩũkire haha. Ndero nyite okire kanitha-inĩ akĩrehwo nĩ sister yake. Na mũtumia ũyũ rĩ bakoretwo na thĩna wa kwaga mwana. Tondũ akoretwo na fibroids pieces 24 thĩinĩ wa nda yake na growth na tube ciake ikahinga. Rĩu akĩnyitwo nĩ bleeding ĩtarathira. Rĩu gũthũkia mũno rĩ rĩu towe ũguo. Rĩu ndakĩgĩa mwana. Ũtukũ ndakĩgĩa mwana. Rĩu nake mũthuri rĩ hinya wake wa maũndũ maya kithira. Ha mũtumia ũcio agĩũka ngĩmwĩra ndũgamake. Reke tũthiĩ na mbere kũhoya. Agĩkorwo ndũgambe tũkũhoya ya kerĩ ya gatatũ. Ewe ngĩokire kũhoya ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai anjĩra next year nĩ ũkorwo na mwana. Akĩndĩra gĩtheka mũhunjia. Hĩndĩ ĩyo ona ndimĩthĩte atĩ ũrĩa wĩkĩte mũhunjia nginya nda yako mũndũ tigana maũndũ macio. Kane fibroids kũu kane growth icio kũu Ngai akĩenda ũgĩe mwana nĩramenya ciĩkuo. Ũrĩa gwĩka atiga nake kĩnjĩra mũhunjia to ũguo mũthuri wakwa ena thĩna ndekaga atĩ ngĩmwĩra tiga nake. Hinya ũrĩa kũmũharũkĩra no ũrire. My goodness. Akĩra tari jokes nĩ nacio ngĩmwĩra bathĩra mũrĩ ndiga mũhora thiĩ ũcio wathira. Wiki tu igithira. Kila kuti mũhunjia tamaka kwĩna kĩndũ. Nĩ mũndũ tũraria. Fibroids icio igeretie gwĩka operation igacokaga. Ngera cugurikĩirio ũguo. Tube ici rĩu tukĩte nĩ hinganu, ngera cokire tube ra coki ingĩ no mũguo. Rĩu tũraria ũguo nĩ mũritũ. Mũthuri sawa. Nake sawa. Na mũthuri na horwo. Harĩ arĩ. Koguo ti maũndũ mothe marabatara mahoya. Afro tũrĩ horo. Ame tu sothire mĩthemba ya mahoya. Kwĩ mahoya mama kũndikĩrĩa. Jesu ugira atĩrĩ nĩ mũkera kĩrĩma gĩkĩ gĩkũrũ gĩkiuma hagĩthiĩ. So ndameraga nĩ mũkahora kĩrĩma. Nĩ mũkareria. He maũndũ mabataraga kwarĩrio na he maũndũ ma kũhoerwo. He ngome tabatara ũthirwo kĩhoero mũgiane nawe. Ũbatara tu ũmearĩrie umathiĩ. Cio gathira. Warĩria thiĩ uma cio gathira. So nĩkĩo ngĩcũthĩrĩria maũndũ mangĩ. Jesu Kristo oire ndũ igana. Ndĩna nĩguo athiaga mĩkĩrĩa. Ndiga nĩwe Jesu ndahoyagĩra. Andũ. In fact handũ tu Jesu tu tũrona ta ng'ang'anire kĩhoya no hamwe tu. Waha mũthuri ũrĩa na kĩrĩa na thĩna wa kuona ũyũ amũrutire nja itũra akĩmũhutia akĩmũria nĩkĩ ũrona. Handũ hamwe nĩwe ndĩrona no ndirakuona wega ũgire atĩ ndĩrona andũ mahana mĩtĩ. Ni mau hamakagia. Si Jesu amũruta nja itũra magethi marĩ eri. Tau Floyd tũngiuma nawe haha. Tũtige andũ arĩa me ha studio. Tũthiĩ nawe haha nja. Ngũhutie ngũrie nĩ ũrona mwĩna ũ. Twĩ nawe ũkuona ũbatiĩ kuona ũ. No rĩu we aumire arutire maitho he Jesu. Hadi kuja ndĩrona kĩrĩndĩ kĩhana mĩtĩ. No amũrie kĩrĩndĩ na mena Jesu. Na Jesu matigithio na kĩrĩndĩ. Yani o kũrĩa ararutwo nĩkĩ? Ndone haha no tigithio kũrĩa ũtararutwo. Acoka mĩtĩ-inĩ. Na kwĩ andũ handũ ha kuona ũrĩa Jesu arenda. Ũkĩthio me Jesu atukanĩrũkĩrwo ruma nĩ kĩma. Twĩ nawe haha ũrona andũ. Andũ nyone ni. Ndĩrona andũ mahana mĩtĩ. No akũria ũhoro andũ na nĩtwe nawe. Ndiĩtĩkia Jesu mũhutirie. Kamũrĩ
Nirona. Rwe ndamwire ni ndiakona ndiakona we. Atige kurora kwa kene. Atige kwa Jesu ndikona kule gugi. Yani akiruta maitho he Jesu githi kuri andu. Na kwendo nginya raici mundu maitho he Jesu makenje koro andu. Ati ru ha nigetha mundu wa ndeithie. Nikio riri urakora andu ingi miturire-ini yao ri ni arugamire niki? Tondu afokacaga na thina ukira uria rero ni ugwikika. Ngai oiga ni undu fulani ugwikika. Ukarigana ka history ga kwanyu. Konya ni ndire hingite last week na utina hane kondu. Muhunjira njira atia. Ati ona ndakihoirwo ringi. Hau kayo muthe kari ki. Ni. Wendi uguo biashara yo kereti maita matio. Ekigwaga. Na futhi ndenda tu. Ndeka ici na ci haha ri. Hutie modo mai 10. Yes. Maeri jekire. Ndithire modo magidere kuma highlight. Hutie modo mai 10 ni mariko. Maya. Maundu 10. Ma motivated Elijah. Maya matumire ma Elijah ri makona hinya. Maria matumaga mahoya macokio na ihenya. That's it. Ni mariko maya. Baidi ungenda guthoma muturire wa mahoya. Rora Elijah was a man of prayer. Ari mundu wa mahoya. Ni ahoyaga. Amuririkane kanyumba keho iri twororaga muthenya ungi. Eni. Hari atumanaga thiorore. Eni. Ona kire ho turi. Wow. Fro tuthomere hau maandiko macio. Amera maandiko macio. Tuthia. Wale tumo thini wa Damaku wa mbere. First Kings. Damaku wa mbere. Tumite hau no atori. Damaku wa mbere. Damaku wa mbere 18. 18. Yes. Verse. Ekirira tutikurikie biu. Tuthie 40. Yes. Ajeria 36. 36. Yes. Haya. Na gwikinya atiri. Ora kune na wathi tigana ko. Okay. Kugwa tandwa. Tira kugwa turabatarania. Tamo muharo foto wanu. Thutha waguo Elijah agikira Ahabu atiri. Yes. Abato thio karie no nyue. Ni undu he muhuyuko, he muhuyukanio wa mbura nene. Tondu ucio Ahabu agikiambata akarie ona akanyue. Nake Elijah agikiambata o iguru gacumbire ga kirima kiu gia Karimeli. Akiinamirira othi agikira uthio wake gatagati-ini ka maru. Nake akira ndungata yake atiri tambata riu ucuthiririe iria-ini. Nake agikiambata agicuthiriria akiuga atiriri hatire kindu. Nake Elijah akiuga atiriri thie ringi o nginya uhingie mathie mugwanja. Nake gugikinya atiri ati ithie ria mugwanja ri akiuga u atiriri hari itu hari itu rikwambata na iguru riumite iria-ini na rio rinyihite o ta guoko kwa mundu. Nake Elijah agikiuga atiriri ambata ukere Ahabu thondekithia ngari yaku narua ugeikuruke nigetha mbura ndigakugirie uthie. Na gwikinya na gugikinya atiri ati kahinda kanini gathira iguru rigithimba. Gutithire kahinda kanene. Hari tamaka ari gikuwa gutithire kahinda kanene. Na bia bro tikuma maundu kinya mataguthi kahinda kanene. After mahoya ameko wikika ati kahinda kanini gathira iguru rigithimba ni undu wa matu hamwe na ruhuho. Ruhuho turi kawa ucothiria ruhuho rurokire. Ruhuho rwa Ngai. Gukiura mbura nene muno. Gukiura mbura nene muno. Nake Ahabu agithia gikinya Jezreeli aicite ngari yake. Na koguo kwa Jehova ukigia hamwe na Elijah agikihotora njohero agitengera mbere ya Ahabu nginya oitonyero-ini ria Jezreeli. Frozen ni uru ni ndo guthoma handu wake. Ru hau hena maundu 10. Hau tu twathoma. Hau twathoma hena maundu maigana? Tira thoma handu wake. Hau hena maundu 10. Na funny enough no ho gwikirite kangwaka. Na okay. Hena maundu 10 hau baruthi. Obati kuruta namo maundu ma mahoya. Elijah ekire. So undu wa mbere ubati kumenya wa Elijah ekire hau ri. Ihoya riria ahoire ri, that was a prayer of faith. Undu wa mbere ati ri hoya ria witikio. Rikana witikio managa na ki na kuigua kiko kia Ngai. Rikana chapter number 18 verse number 1. Ngai ni amwirite thio we onani haya Ahabu na iguria mbura. Koguo ahoyaga
kuringana na uria Ngai aria. Ihoya ria witikio ri ni ihoya ria hoyaga kuringana na uria Ngai aritie. Baruthi Ngai akiuga ni ukuhe kambuni obatie kuhoya kuringana na uguo Ngai aritie. Leo ni ihoya ria witikio. Na une hau thina ukagira baruthi andu ingi. Ngai akaria no kuwa toni aritie ndukuhoera. Ngai akaria no kuwa toni aritie ri undu cio na kuhoya na kuhinga ri no kuhinga. Asa uria Ngai aria obatie kwanjie kuhoya kuringana na uria Ngai aria. So already ri aritie na kera raija ni gukura. No ni imagine Ngai wete ni gukura. Na thire mathio mugwanja gutekuraura. Na Ngai ni aritie. So kwe hindi Ngai aragia no kona ta gwikirite ukahinga. Kwe hindi Ngai aragia no kona ta maundu macio manyitanire muno matai marahinga. No Ngai ni aritie. No bati guthii na mbere kuhoya ona Ngai aritie. Koguo ihoya ri turona ihoya witikio tondu arahoya tondu Ngai ni aritie. That's what we call the prayer of faith. Ukiro thino Ezekiel 36 ri. Ogira kuma ngithio thoma kuma haru 35 36 38 ri. Ngeria ciana cicire kimerero uria kamakora uria kamaruta thina ini uria kamaruta kuri mahinyerekeiri no muharu 37 akiuga atiriri no nginya mukahoya. So ni amerira no uguo ndamwerira ri ni ndenda tu njigue mukihoya. Ni ta ngwiriria undu no ngwire uguo ndakwirira ri ni ndenda njiguo kindirikania ni njiguo wega kindirikania. Ngai ni endaga uria atwirira tukamuririkania na mahoya. Aikungiugire ni akahonia mwana waku we mutumia uyu. Aikungiugire muthuri waku ni agatiga kunywa njohi. Ugugire no koni miaka 5 hoyaga no guo. Mwathani no ugire ni agatiga ni ndena ma no egutiga niki to no ugire. Riu ritagwo prayer of faith. Mandiko mugite atiriri kungiakwa na mundu mururu gatagati-ini kanyu ri itai athuri a kanitha mamuhoye makimuitagiriria maguta na ri hoya ria witikio ni ndukamuhonia. So kiria kimuhonagia ni ihoya ria witikio. Koguo ti maguta maritererio athuri a mongana ri mandiko mugite uguo niguo James yugire hena mundu murwaru atagati-ini kanitha ni ati athuri a kanitha ti mathie mamucerere mamwite. So no wega gwitanaga tiga gwetagira tu muhunjia tu athie kurore tondu ha mandiko muruga eta muthuri wa kanitha tondu gwitana ri ni ona ni atiriri ni ndiretikia grace ira makuite ni ndiretikia kiria mena kio tumahoya ni gugucenjia. So koguo akiuga ndu uyu umwe agikorwo hena mundu ucio ni ati athuri a kanitha mamuhoere makimwitagiriria maguta na ihoya ria witikio ni rikumuhonia. So ihoya ria witikio baruthi ni rikaga maundu andu ngithini wa Biblia Ngai arageria endaga oguaria hoya na oguo na nikio guthoma mandiko mugita atiriri hoya in accordance to the will of God, the known will of God. Tano he modo toi he modo mawiri gitari no tano for example ringi ndoi rucio rwaku no thoma mandiko makwire Ngai akwiririe oguo kuhoya na mandiko maria. So what to call the prayer of faith ni hora hoya one kuringana uria Ngai ariti o kuringana uria mandiko mugite tu mandiko mugite atia turi haduka ni tukahonio turi hono hati farothi tutirirwo tena tukahona is a done deal. Ko Ngai agifara ona ni umuhonu we okwaria atia okwaria ni ukuhona kana ni muhonu kuringana Ngai. So mwathani wega tondu ni uhonetie na toguo tondu ni uhonetie ruo ruru ndatangatha mutikugia ri tondu ni muhonu ko uraingata ruo na mentality yo muhonu na nikio mandiko mugite mungikahoya undu ri etikiai ni mwamukira ihoya ria witikio ri hoyagwo kuringana uria Ngai aritie. So kindu kia turona he Elijah ni ihoya prayer of faith ahoya kuringana uria Ngai aritie. Gutire kindu kimekaga impact na gituma mahoya makome na hinya na mahoya mahinga na ruo ta kuhoya kuringana uria aritie will of God. He no cenji kuonekaga baruthi undu wa keri kuhopa hau ni manoti renda guoni maundu mane mabata muno ndauga ni prayer of faith ni undu wa mbere. Undu wa keri na hani hega muno it was a prayer of fard in a secret place away from people and noise. Ihoya ria Elijah Rahabu wega muno wethi urie na nyue atiga andu aria giothe ambata kirima-ini private place, a secret place. Gutiri kindu kiega baruthi ta hindi ngikuhithaga we wike ihoya ria rira kuhitha ambata kirima-ini na ririkana mena ndungata nayo ndirahoya ndungata ni ya kugetagia nayo ndirahoya tutire ndirahoire ni Elijah hoyage wike. So uria ihoya ria secret place ndari muinge-ini ndahoire gwake ana kira kimagine njega tari mutumia to nginya Bible ri tiro mutumia ciana tiari ti horo wa andu ao brother sister ona ndigagwo ru impact ino ndatigire kuoneki andu akoneki ni mamuhuthitie muno tondu impact yake athire na Elisha andu akoma na ni uru muno kwanyu mundu akonyora thimu moge impact andu agia na nja mateithikage na wewe wa kwanyu andu mateithika na wewe wa kwanyu. Imagine Anita yero icire arangenia ni arona ni ndi haha na rauga ndimandikire point issue handu hawe mwenyewe erutire andike turio haha
Anita twandikire riu ti andu merutagire na magatwandikira By the way. twandikire Anita haha Nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgũka rĩ eke atĩ. Ithiĩ ndarĩ hau. Kwanja na naigua. Ura hakuhĩ gũkwĩra twandikire Anita twandikire we mwenyewe nĩ wega kwĩhithaga. Yes. Athiĩ kũ? Ndatũmĩthĩga mũno athiĩ handũ hahitho kĩrĩma-inĩ. Mbonyitũga athiĩ kĩrĩma-inĩ. Nĩ haha athiĩ kĩrĩma-inĩ. Athiĩ kĩrĩma-inĩ gĩa kĩ? Gĩa Karimeli. No rikane Karimeli nĩkĩ kĩarĩ ho? Nĩ harĩa akĩte kĩgongona. Haha nĩho akĩte kĩgongona kĩa Ngai. So harĩa athire kũhoera rĩ, nĩ harĩa akĩte kĩgongona. Harĩa athire kũhoera rĩ, nĩ harĩa arutĩte igongona. Na harĩa athire kũhoera nĩ harĩa mwaki wokĩire. Hau nĩho athire. Amenyire haha hena kĩgongona kĩa Ngai nĩho ngũthiĩ. Na nĩwe akũhitha kĩgongona kĩa Ngai. Na ũgathiĩ kwa kĩgongona hau. Ndũgabataranie ndũgetere atĩ mũhunjia tangane ndũkona mũhae ma kũhinga ndungu ithe thiaga we wike. Nĩ bũrũri Ngai akenjia kũhũthĩra tũtiethia na mũndũ kũhoya. Tondũ kwanja nginya kanitha-inĩ tondũ ndarĩ mũkũrũ. O na cirika no nĩ ndai mũyuthi ndĩ wike. Angĩ marĩ anene. Koguo nĩ niĩ kũgũthĩra mũndũ ũngĩ. So koguo ndathia kũhoya ndĩ wike kũu. Angĩ marĩ ke niĩ ndakĩrĩ kanitha nini aya makĩrĩ anene angĩ. Na nĩ mathiaga kĩrĩa. Ndakorirwo kwanja na ũmenye ndahonokire class 7. Koguo nĩ reke imagine ndathia ngahoya kũndũ kũrĩa na ndenda kũiyũria na roho. Koguo ndathia kũhoya gũtarĩ mũndũ wĩkuo. Na ndakĩraga 5. Tiga gweterera atĩ mũkinye ibada thaa 2 nĩgetha ũhoe. Teng'era kũu we wiki. Thiĩ kũu hoyage mbere. Andũ matokĩte. Wĩhithĩ ona no ũthiĩ kũndũ gwa kũhoera kĩrĩma-inĩ. Thiĩ ũhoere. Wĩconnect na kĩgongona. Ti harĩa we mwenye ũmenya haha nĩho Ngai. So ihoya rĩrĩ rĩa Elijah hehire impact. Rĩrĩ handũ hahitho. Na nĩkĩo kinya Jesũ kũhoya. Akĩhoya mwenyewe amba kũhitha. Atigana na arutwo. Athiĩ kĩrĩma-inĩ wiki kũhoya. Tondũ he mahoya mangĩ matabatara mũingĩ. Tandũ mũingĩ ũcio no kwĩra kama mahoya maku matakĩiguagwo. Na iguana hoya. Na nginya ndũrĩ wahika. Na no ũhoyaga. Ngai ũyũ waku ũtakaigua. Ndũ yoera kĩmũndũ kĩmwe na gũkũ. Nĩrabatara kwaga kũigua no ici ingĩ no andũ marauga. Thiĩ handũ keheri-inĩ. Na ndũgathikĩrĩrie andũ. Thiĩ we wike mahoya macio me hinya mũno. Handũ keheri-inĩ we wike mũthenya na mũndũ. Hĩndĩ ĩngĩ nĩũrabatara ona ndũgakona barũthi. Hĩndĩ ĩngĩ ndĩhitha nginya mũtumia kamũtiga. Ngathiĩ kũhoya. Tandũ he hĩndĩ ĩngĩ ũtamaga gũthiĩ nginya kũhoera mũtumia. Aca nĩ maku. Ngathiĩ kũhoya. Marĩ mahoya ma keheri-inĩ wike. Marĩ na hinya mũno. Na nĩkĩo Jesũ augire atĩ akiuga thiĩ no mathayo. Akiuga nĩ wega ũgĩtua kũhoya rĩ, thiĩ kanyũmba-inĩ kehitho. Kahitho-inĩ wĩhithe hau. Hoya. Nĩũrabatara kũhitha hĩndĩ ĩngĩ. Ona wĩra-inĩ ũkehitha. Ũkera Mwathani ndahoya rũtha ndũkũ-inĩ ĩmwe nĩgetha thiĩ ngahoe. Angĩkorwo nĩ ũthiaga gũtwara mũtumia auti. Thiĩ wĩhithe. Ũhoe kũndũ kũu. Na nĩkĩo ndĩrenda gũmĩti maũndũ nani. Ngathiĩ kũndũ kũrĩa kĩrĩa. Ona harĩa ndĩrenda gũikara, ndĩrenda mũtumia ndũkanjarĩrie tafadhali. Njũkĩte haha nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe tu. Tũkĩrĩte tafadhali twĩ harĩa. Ndĩrarĩ hau nĩ tondũ wa kĩndũ kĩu. Nĩ maũndũ maingĩ. Na nĩnyendaga mũndũ kũnjarĩria. Ingĩrigwo mũkene nĩ igũrũ mũno. Tondũ ndendaga kũigua kĩrĩa kĩ harĩa. Tondũ thiĩte hau tondũ wa kĩndũ kĩ. Nĩrĩ wĩrĩgĩte gũthiĩ handũ hahitho wike. Nĩrĩ wĩrĩgĩte gũthiĩ handũ hahitho nginya na mũrata. Tondũ thauti ingĩ nĩ ikũrĩrie itũmwaga gũthiĩ na mbere. Andũ ingĩ nĩmegũkũtũmorwo nĩ hinya, andũ megũkũnia Ngai ndareka. Andũ angĩ nĩmegũkũnia we ndũrĩ wa bata. Tigana nao. Kaĩ thiĩ wĩhitho handũ wĩhitho wike. Wĩhitho handũ hau. Elijah ihoya rĩake rĩtirĩ tu rĩa wĩtĩkio, rĩarĩ rĩa hitho-inĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio tu, ihoya rĩa hitho-inĩ. A second place, thiĩ handũ kĩrĩma-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ e hitho-inĩ. Ũiguaga wega ĩ. Na hatikĩrĩ mũndũ ũrakũgia. Na nĩkĩo wonaga mũciriki nĩ ũremwo nĩ kũhoera ũrĩa ũngĩka atĩ tondũ rĩu no ũrĩigua kana gakĩrĩra. Ta ũmũthĩ nĩ ndatinda na twana hau ũguo. Ta ũria mũtumia, ta rĩu ira mũtumia rĩ. Ndarĩ na mũruti wa wĩra. Twathiĩ kanitha-inĩ rĩ. Ũngĩrora kanitha-inĩ ndarĩ harĩa mbere. Ndaikare ndĩ wike. Kĩraneneheire gĩtĩ kĩu ĩ. Ingĩmwaga hau nĩmenya mũtirĩ na andũ a wĩra. Arathirie kũrĩa igũrũ kanitha-inĩ no ũrarĩ na ciana. Rĩu nona koguo ona akĩenda kũhoya hau ndangĩhoya tondũ nĩrigua karĩa ũgeka atĩa. No ũngiuga nĩ wehitha handũ. No thiĩ ũnakorwo nĩ kanitha-inĩ wĩhingĩra wĩ wike. No thiĩ ũnakorwo nĩ kũndũ gĩthaka-inĩ kũhingĩra kĩrĩ ũguo. No thiĩ na gũkũ werũ-inĩ. Ona ũngĩgĩthiĩte na kakũma tu. No kome na kũu. Kwanja nĩ kũu gũkirĩte. Mũndũ nĩnyendete no Ngai tu ũngĩigua. Ũcio nĩ ũndũ wake na wa bata mũno. Ũndũ wa gatatũ Barũthi. No gĩthiĩ nĩ Reverend Victor Gethu. Arĩ kũhunjia kũrĩa South Africa. Ĩrĩ ndĩonire araivu gũkũ mũkĩrĩ nake. Ĩni na Grace iria nayo we. Grace kĩrĩa.
Hana njiri kugeithia muno. Ndariganirwo. Na ni atwirolagira muno na. Bari ni nyonaga uguo, nyonaga horo ucio. Ngai akurathime. So undu wa tete buru wa bata muno. Iyo ari Elijah. It was a prayer of humility. Prayer of humility. Iri ari hoya ria kwenyihia. Athire kirima-ini agika atia. Agituria maru. Mbere ya Ngai. Githie kinya agituria maru kirima-ini. It was a prayer of humility. Gutiri hoya ri mekaga impact faruthi. Ta ihoya ria kwenyihia. Wow. Okariganirwo kana wina indo. Ngariganirwo kana ndirakire kanitha. Ngariganirwo kana ndina ngari. Nganyiha tu mbere ya Ngai tondu no wohete indo ici ciothe. Prayer of humility. Na Faruthi thikiriria. Saitani ndatheririe na mundu iguru. Na nduragire mundu. No kwiyambararia tu. Gutiri kindu kihindaga mahoya ta kwiyambararia. Na mundu akwiyambararia ndamenya ni ari yambararia. Ona ugage ati ni ona nyihaga tu mbere ya Ngai. Na kwaria tu kuwa ni uranyihari ni kwiyambararia. Umenye ndukariganirwo niki Lucifer ndaga athia kuingira the place of God. Enda guthie maigana na Ngai kona parallel government 50-50 ogona 50-50 ugu ni gwendaga nusu mukate ni gwendaga ago ni ngwambata na thikiriria mamwe hata Ngai ni kumuhuthira inyui ma ono ngigatuika munabii na muhunjia kutu munabii ndukane yambararie to kwe ndukenya na isikire gitumete nginya kanitha mage kuthirwo ni Ngai Faruthi marorerio ni Ngai na pastor ndaririo pastor itu ndaragirio ekondetitwo mwena ucio that's the point ekondetitwo mwena ucio ati nie ndironire koje he mundu werigite kunjete nie ndironire kwanje gukite andu mundu wina wihio ka kumuingata kuma ni ndingata mundu wina wihia hunjagire mundu wina wihia ngoro yake gacenjio that's the point tindo na kienda kumwira atiriri muhunjia wakwa na ndo mutu tungeithirire Father Benjamin mure Ngai ro murathima heiti mudathiaga na hiroto nacio ni kimani kamuna muhunjia kigai tarakwariria dada uragitharirira uyu Ngai ra jatharirira uyu ngamwira ingata ndo muingate kanitha ore githaria kanitha-ini nduingate kando horo uga kaininie muto kamenya hindi ukakona kanitha waku kamuingata kara kuga pastor ni ahuthira mwiri ndahuthira roho kaidara karama kaya mura angania tio maigate akanjira ni raigwa horo ucio ni ngwaria nao ngamura ti kwaria nao roho ndo maigate we atherio ega hindi ugagia na kanitha ukamaingata maundu macio ni ukanjira wage kanitha Faruthi ni waragirio mundu uyu ni aranyuirira ona comment kenda flat ogwika atia olikana mwana ucio ni mwana thini wa kingdom gwika atia nini njui andu matura manyua bangi magioka kanitha no thaici no macenjirie ni njui dada kwanja ndoi yu makwa mwanake goka kanitha rucini Ruri no ndarikana wa story karia ati we ni ukanjira maundu macio no ikoro ngeta kanitha bogi morigo ngego ko ni andu ge Rere okuigeta mundu akunyira murata we mwire ona wa nju atigie hari ni umenyekane nake no na ira ndio kire handi hare bendu no oikoro menya we na undu wekire no ndu ucio gereti kweftia thini waku ni uremete nginya no mu ni kuhoya kiundu twikire ona kanida warutire kaniki Ngai ni ndago coke gwatara ino kahaha ni ira tiro le video ni ndikwaria kuma marumiri hau maraga ha guikara kone kuigata ndeigathanaga riu wega tukaragia maundu maya ai nigetha mundu atige kwimena na atige kuona ta Ngai amuregire tukwira we ndiwe wiregete Ngai ndakuregete ni agakuhe second chance boroka hau matuitie maru boite moko iguru ugu marayurire hau mbere na ithe YouTube ndio mera wone ndigitana ndarigega hunje wone ore marumirire haria macokio gwatara ino kone kuigata ucio wothe wihitie athibio
angĩratigirwo na andũ anini mũno na ndaiguithĩkirie ũguo ĩtandũ he ũndũ mekire na ũndũ ũcio marĩ mũtũ nginya nĩ kwĩyohera no nĩ marenda mũtũrĩre wao menda gũtungatĩra Ngai no kĩndũ kĩu nĩ kĩramagiria ona haha ndũrie andũ ingĩ baruthi gũkĩ mũndũ weririe nĩ kĩũndũ ekire na atũrĩte rirĩte tandũ ũguo nginya thaa ici na ndarĩyohera na ndahota kũ move on na kĩũndũ kĩu Daisforo tũngiuga tũmahoere thaa ici ũngĩona aya othe haha ũguo makĩatua kũu atĩ ona nĩ mũhunjia hoera nĩguo nĩ gũthiaga ũguo so there's a prayer kana Ngai nĩ akũhũthĩre kana Ngai nĩ akĩatia ihoya rĩa kwĩnyihia nĩ na impact nene mũno ririkana marĩkũ mugĩte grace ya Ngai ikinyagĩra andũ arĩa menyihagia nĩyo Ngai ambatagĩria so ona ũngĩkahũthĩrwo ndĩrakenire nĩ kũrĩa mũcemanio tũrarĩ kũratuĩkaga atĩ na ndaiguĩte okay testimony twaga nĩ mũhunjia mũrata wakwa athire gũcetha athiĩte gũcera Nigeria akĩhunjia acore wa mwacaga kũmũri hau ikara na ũrĩa mwĩkaga atĩ amũkagĩra nginya kamondo ũguo amarĩkie mathiĩ kũrĩa ofici atĩra mũhunjia tĩtĩkĩrie tu mũhunjia thiĩ anyue gacai gwakwa aji rĩu ahoyaga mũhunjia mwĩtĩkĩrie nyue gacai kĩ aji hĩndĩ mũhunjia thire kuo kĩmaka mũno tondũ brother nginya na ndege ciayo ona nginya na meri na nĩwe Asha wa kanitha nĩwe ũramũkuagĩra nginya Bible ũguo nĩwe Asha na ndege ciake na nĩwe Asha kanitha gũkĩrĩ ndanda kanitha-inĩ nĩ ndagĩtarĩ mũnene mũno no nowe augire kanitha ndĩrenda ũnjĩtĩkĩrie tu mũhunjia nĩ ndĩrenda hũrage cioro ndũkahe wĩra ũngĩ cioro ũĩ cioro ikũrĩ hana okaga rũcinĩ agathambia na mwarĩkia kanitha mũinũka atiuga agathambia cioro tu na nĩ ndagĩtarĩ mũnene na akendete mũno gwa kahinda kanene mũno mĩaka 8 atarĩ ona mwana ngĩara mwĩrĩ tũmahatha thikĩrĩria no ũthiĩ kũhura itĩ cia kanitha wĩ engineer wĩ billionaire no ũhura itĩ cia kanitha prayer of humility he maũndũ mangĩ tu wanyiha ihoya rĩu ũhinyihĩte rĩmekaga wonders kana wĩ mũtumia na ici nĩ nyiha tu harĩa mũthuri no ambatare nyiha prayer to works wonders wabata mũno ũndũ wa kana barothi a unveiling prayer it was a prayer na ihoya Tamaigua gaka nimekumbuka pastor wetu aliita wenye wamewahi kunywa bangi karibu kanisa yote hapo mbele tuliobewa pastor aligeuka barothi gatiri kile takiwe acha ai hena kile gatiri kile kwa leo message ya kenyo ni hakwa aya kaina ni mai Gai no no tari dapo ũngĩũria andũ no makwĩre kinya ni aragia na andũ ũkĩ mũndũ ũgĩkagĩra kĩndũ arĩa kĩrĩ kũruga Ngai ona Ngai mamka otani Ngai manĩkĩ rĩu kana dada moronete ina Ngai ma arĩkire mũndũ ũrĩ wĩtĩkĩtie wone ũyũ ũrĩ dada gũkamaina Ngai ma atĩ ũyũ ona ingĩtua gũthiĩ mũrĩmo no ingĩamba gũtigĩra kanitha agakwĩra kĩndũ arĩa kĩrĩ ũkũria tigo ũguo kũnye ũkamũno kĩte na nda Ngai ma ĩno ĩraingĩrĩire kũma Ngai Go me muthingu. Fũrũri rĩrĩa huti ihoya rĩngĩ rĩa mũcayo unveiling prayer ihoya rĩa mũcayo rĩrĩa gũcaya athiĩ harĩ kĩrĩma-inĩ rĩ athire kĩingĩria mũtwe gatagatĩ-inĩ ka magũrũ na umenya kũingĩria ũguo ĩyo nĩ design ya mũtumia wa kĩhibirania akĩheo mwana na ihoya rĩa mũcayo na tareke kũmakia barothi haha hanini ta thomera Galatia 4:19 tu hanini hangoni ngoni hori rĩa mũcayo na hĩndĩ ũngĩthiĩ kũhoya barothi na mahoinĩ nawe ũguo nĩ ũragacirwo ihoya taru nĩ rĩega mũno nĩ hinya mũno tigo tindu ũgethera ciugo itaroka thiĩ kũringana ũrĩa Ngai aragũteithia nĩ kũrĩ ihoya rĩa mũcayo nĩ impact mũno Galatia 4:19 Galatia 4:19 ya Galatia ikĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩero rĩu hau ũrorete one hau kuona Thessalonica thutha ndũgahĩtũka nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩgata ihoya rĩrĩ Paul augire atĩ tiga arĩtie ũndũ ũkamakia thĩinĩ wa basi ĩyo Makorintho nĩ ya Galatia Makorintho nĩ ya Galatia nĩ ta andũ Bible nĩ njeru
Ndirarĩ master. Kũmenyera rĩrĩ kũhũthĩra app. No wĩruko nĩ app. Angĩhingũrĩte faster. Ĩgathiĩ cigana? 4:19. 4:19. Yes. Nĩno nĩ njega ma. Haya, ona ti mũnene agaratia nĩkĩo ngwĩciria ndĩramũhetũka ihenya. Aca. Ndathiĩ kũgũra Bible kũrĩa ĩ. Kĩoya kĩũngano ĩ. Nĩgũra Bible igĩrĩ njerũ cia NIV. Ndirarĩ ndagũra ciake. No gũste. Ti njega. Ndirarorete. Ta ici. Nĩ rĩrĩ he NIV koragwo ho iria ciumĩte recent na NIV iria iragũrwo. No itirĩ footnote. Ũngĩona NIV tena footnote tina nayo. No NIV ĩrĩa no nginya ũkorwo footnote. Footnote nĩ rĩrĩ he verse ikoragwo subtractĩtwo harĩa no nĩ yandĩkagwo haha thĩ. He no hata kuona harĩa ikono handĩkĩtwo kareta A. Kai harĩa nĩ kandĩkĩtwo ũguo nĩ kĩ gifted kana nĩ kĩ harĩa thĩ. Ĩna footnote. No ici ingĩ nĩ subtract verses. Rĩu itarĩ footnote. Ndirakĩo ire dinarora. Ĩrĩa ĩkorwo na mũciĩ ndĩ Bible igĩrĩ ci footnote. No rĩu stiri rĩu ti njega. Wandokia mũndũ athome. Agaratia 4:19. Aya, ndĩroiga atĩrĩrĩ. Inyuĩ twana twakwa rĩ. O inyuĩ njiguagĩra ruo. Rwa kũrumwo rĩngĩ. Rwa kũrumwo rĩngĩ. Nginya hĩndĩ ĩrĩa Kristo agakorwo eyũmbĩte thĩinĩ wanyu rĩ. Ngũigua nyendete gũkorwo hamwe na inyuĩ rĩu. Na ngarũre mũgambo wakwa ngĩmũtaraga ona kinya hau bũrũthi arauga atĩrĩrĩ atĩ niĩ rĩ amahoyagĩra aigua tarĩ kũrumwo no mũtumia ũrĩa heo mwana atĩ amathithanagĩra nĩgetha Kristo mbũke thĩinĩ wao rĩ akamahoera na akaigua tarĩ ruo rwa gũciara. Taroga hanini basi no tu nĩgetha Johana 13 tu mũhari wa 20. Johana 16. Yes, verse 20. Verse 20. Erega atiriri. Ndamwĩra atĩrĩrĩ o mama inyuĩ mũkarĩra na mũcakae. Ĩndĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ gũkena gĩgakena. Inyuĩ rĩ nĩ kĩeha mũkaigua. Ĩndĩ kĩeha kĩu kĩanyu nĩ gĩkagarũrũka gĩkeno. Mũndũ mũkakĩrũmwo nĩ iguaga kĩeha nĩ ũndũ hingo yake nĩ nginyu. No rĩrĩ arĩkia gũciara kana ndacokaga kũririkana ruo nĩ ũrĩa gũkena nĩ ũndũ kũrĩ mũndũ waciarwo gũkũ. Bũrũri nĩ kũrĩ mahoya ma ruo. Transveri ndahũthĩra kiugo kĩu nĩkĩo kĩhũthũ mũno gwĩka atĩ na kana mahoya ma mũcayo. Ariko mũgĩte roho agĩa tutithigie kũhoya na mũcayo ũtangĩtarĩka na ciugo. Hĩndĩ ũthiaga kũhoya kĩgũragĩrie kũhoya tũ hĩndĩ ngena mũno ngĩhoera kũrĩa ofici tondũ gĩkora nĩ ũraga ciugo nĩ ũrenda kũhoera mũndũ ũrĩa ũrĩguo kũmũhoera kĩ ũrĩguo wĩna mũcayo wĩna kũnyitana na kĩrĩ ũguo nĩkĩ tondũ mahoya macio me impact nĩ mweri njahoyaga nĩkĩo ikagia mũtwe gatagatĩ-inĩ ka magũrũ tarĩ mũtumia mahoya macio nĩ mabata mũno ona iguo nĩ kwanja ta atumia kĩrĩ gĩtũma atumia mahũthĩrwo na nabii nĩ kũhota kũhoya ũguo nĩ ũcio mageria mũno mũndũ ũmwe ngĩmwĩra kĩahoya mahoya ta macio marĩ nĩmanjinĩte maina marĩ na ndiahoya mahoya macio na niĩ ndehingire nĩgetha ndĩrage ngĩhoya maũthĩ gĩthwarie ma wĩ mwenyewe wĩrigĩte kũrĩra rĩ ũkĩhoya niĩ ndehingire ndĩrage ngwĩciria mwaka wa ngandĩrĩte merĩ kana matatũ na mũtumia ndangĩhota gũconfess tondũ maithe maingĩ harĩa ahoyagĩra rĩ ndĩhithaga mũno ngĩenda rĩu andũ a mahoya maya ta Pastor Ngoria mũige harĩa mbere mahoya macio me hinya tũnginya warie ciugo mandĩko mũgĩte roho mũtheru gĩteithagia gũcaya atohoyagĩra mũcayo ũtangĩtarĩka na ciugo hĩndĩ gĩtĩ ciugo nĩ gũtĩ no ũrĩrĩa tu ndũrahota kwaria ũmaitirie ũguo tuhe mũthitũ ũriganĩtie nake kũrĩa rĩa mũbwarire ma tena no nakinya andũ mwananagia screen-inĩ rĩrĩ kũu gĩkarĩtie ũguo maithori me gũkũ andararia heroririe mũhunjia oro ũguo maithori me gũkũ mahambata macio nĩ mega mũno na ikorwo Ngai atũharũrũkĩria roho ũyũ nĩgetha ũkĩigua ũhehenjekire nginya rũrega mwathani mahoya macio me hinya mũno nĩguo Elijah ahoyaga kĩkagia kũmũtwe gatagatĩ-inĩ ka magũrũ niĩ ti maita maingĩ bara gũthi ndarĩraga
Magire muno ndehingire nigetha ndirage o omuthio no nje kure nginya thai tukiaria ko ni mathirire wanjie kuhoya mahoya macio me impact yako marehaga na atumia ni mo arume tu konganganaga muno ndagora muno taru ona kuhoerwo ungitana hari utakora hari ugo athuri ona muthuri tuikara reko no ora mutumia maikarite ugo njekete ma nginya ona tari rahoya ni aririre Andoro kazi ile aje ni ukirira riri tafarothi wana haina amara hadiri muri aririte megara makoyo ndara ngurira aririte u meno aririre hitho-ini nyindo igwa ni matikirite matatu na no ngwire ndirira ndarira tu ndirarigirwo muno gakari athia gwathi Olwa faruthi specific prayer mahoya mairi jamari specific ahoya gira bura is good to be specific urahoera ki ni mwana ndirahoera mwana ni wira gwita ni wira ndirahoera ndirahoera uterus yako ina thina be specific ni urahoera mariko mugite hoete ibura hindi ya bura ni ibura urahoera hana ari specific ni mwana mahoya mairaija mari specific prayer ni ibura endaga no iga mahoya makumoko me specific ni ki urenda nigetha ngai aringa kia mari umenye ni ki aringika to ni kindu kino kwendaga ari specific ari kiri urenda aiko ni kuguru kumbete ri mwathani guko ni kumbete kuguru ni ko ndenda kumbuke be specific ni ki urahoera te mwathani okiri urendehera niki tio wira uri uri he mwathani tu o wira acha urenda wira uriku mwathani ndirenda kashia mwathani ndirenda guthio ona nja kuri uri ndwara mwathani ndirenda US ndirenda Belgium ndirenda be specific ni bura ndirenda niki urenda so rugo thina wina andu ingi rako mundu ni specific ora mundu hoire mwathani tu o muthuri uri uka acha no go menyo urenda muthuri hana atia to muthuri uka urenda muthuri uhana tia urenda mundu hana muraihu takiri gwa muraihu kada mukuhi we ni mukuhi ki boru dia ndo ta ugo takare gati kona ta ndo mata ya gathuri kiria aparu mahoya kindu kimwe mayurio na roho it's good to be specific mwathani muthuri wako ni anyuaga ndoka kuhoya mwathani tando ni gutiga kunyua you specific in your prayer tokuga tu oro ugo mwathani tuje koriro na kwagirire mwathani teithia na kirio kuhota okiria mwathani tu obesa irio kuhe no nguiganira acha agora batara milioni mwathani ndirabatara milioni 5 kugwa kuheigana ritie kuigana ini see be specific mwathani no nyende ndira gutuika manager mwathani arakora riri ukihoya tari we ko urenda milioni 5 mamwira kiria kuhota wakeigania milioni 5 ri tate ugo urenda mwana na koja hana ri mwega ugaga kahi koja ri ugaga enda ga kahi be specific urenda ki ndenda gwaka nyumba ya gorofa cigana inya ko ugako hana ri na thiri turundetagia kana tu acoke ikare o uguo niragira ngai kaundu kawa komerira stigana ofarothi mahoro meko ingiza mate ukihinga gakariganirwo makiriganagirwo nduri hana igana mera ni makiriganagirwo no gagwira rira kiria amenya no ahote acokona kio akariganirwo mutumia rokire Friday kiria mni muhunjia ngai ajikira musara wakwa mbere kuri kanitha kimona tafadhali ni Friday no tigo uguo kijira sa muhunjia kuma tatigo uguo akafogierera na ngoro ndukajire riu ragwetera kigongona ini muhito ucio no ukurie is good to be specific na ikowe na muhitwa na ndukuhingia tiga kuhita kabauke kurehe baadaye no ndukehitwa we kuhingia kama urehage utehitite ukira wehite wage kurehe cio ni thina henia gago I think ni ndio ama kome too specific ni ndio thida ategeria ngai atingirire baini ndimwira kiria ndirenda uguo niguo macio mabaru ndamwira thia ngikionaga ngithii no kionyonaga ni taru ukoretwo kiro ginya maina nirenda ginya tuke specific kio hiki te ko hiki ni akora tuke specific tigana kaeria kau number 6 na ndake ni muno ni mahoya macio makurira yes andu ingi maroiga marona gwa tari uguruki
kuria mundu gahate muthuri wake amwira ati wina umama ni umama ukugiaga Emaruthi yaza we. serious ziko hapa ndio hata wewe harike yale I thought I wasn't normal sababu pastor akianza kuomba tu naanza kulia ukiakiuga hahera na umama Jacqueline my hubby says that ni umama Ai. Anima we. Anima. Ugeiga ati I thought ni shida na kuanga nayo Beth Benta. Koja Penina Benjamin yuko I'm praying for a double cabin black in color. Thank you. Wow. That's it. Tuendo uguo niko kinya gari uga ne gari ile kumuthemba uriko. Niko gari tumendole to hairo ni. Maina gitira gari aragia. Na no wekirie ati. No tu nake tiga no hata giruta thiri citu haha. Tuko tu specific. Ile mwira ndienda kina dithuru. Naga muone no tu bara ngamwira nona. Ona kara no wiri. Ona ngairia gikuima kweli. Acha. Umona iria ginya we bara. Ati ane ma gradis batararia ma kwa ndo wage hado gucokia gatho nikiria gioka mathige kuingira kingi kuhoya te maitiro disu ma ma kwa zeri ma iga ngamba gucokia gatho wow number 6 ihore araide it was accompanied with fasting. It was a prayer of fasting accompanied with fasting. Yes, letiari utheri na nikio rire haha bwatirire we thio karie no we ndathia kuria thia kuhoya so arege makiria we athia kuhoya so gutiri kindu kiega ta ihoya accompanied na fasting tando hei hoyo ngihoya rete na fasting na rihinge he declaration ngimake ono ta hoete na hinge no he ngi ifataraga ngoma ingi ifataraga ucihoere no ciehingire nigetha ithie so he ma impact nene muno yukaga we hinga imeirio tando hede we hingite ndo hinga nigetha ngai akuigue Father ni gwenda we ndwe hingaga nigetha ngai akuigue tando ngai ni akuigua nginya te hingite no we hingaga nigetha uhinyiririe mwiri uria tumaga ngai uria hingicaga mahoya nigetha mahoya matikaiguo tando uyu no uyu niguo thina o niguo waragia niguo wiriragiria uyu kiriguo gituma nginya mundu akometene oya ndakiro gugituma nginya mundu haha ugithikiriria uigwe ni uraboeka ni uyu o niguo fatara forugi ahura ngundi au subject ga kwa nati goguo waria niguo wi bas wa mbere waria niguo cungaga mundu aria by the way no gucungaga na ona ugite mundu ndikimenya aumite kurauga mundu aria ngeke atiri imenya rutite kuwi to ngai nake ni aririe akiura jesuruni wahonire gikia hati so mundu ahona ni muru muno so kwe ngoma ingi baruthi cibatara ciehingirwo uria ndu aria ngai ahuthirite umworie kama tiimaga Archbishop akifundithia Archbishop Harrison agifundithia horo wigie fasting rimwe ngithikiriria ri ngurika ndari haria TRM ndie ndari no nginya haria ndari TRM hau nja parking wahituka Jewel Complex parking uke hau oigire atiriri mundu wa muhonu andu aragia horo andu fast the need of fasting akiuga mundu wa muhonu niguo ciragia kuiya niguo ciragia gutharia niguo I mean niguo nginya acaragirwo ni kuhoya wagithii kuhoera kiukire muhonu no we muhotu ri one toro ni uraga number 2 ndunginyitwo ni kiundu gia guthie gutharia guthie kuya I mean ndu aragia bata wa mundu kwihinga tondu wahuna niguo meciria moru mokaga ihoya ri Elijah erire habu athierie no we ndathire kuria abathire kirima-ini accompanying the fasting ri hinya muno no ndu ucio no hinya muno kwi mundu wothe uramenya hitho ya mundu ma kuhoya number 7 faruthi prayer of Elijah it was a prayer accompanied by watchfulness ndahoya wo uguo asa na no rumoro kwa ningi uguo ahoya ari kuga thiu fare kuone hai na gufara ti hoye tu mwathani he muthuri nyumba ti fare kani okire kanitha niki atumanaga Elijah ndiorore tando nigetha kimenya mahakane macoki ukamenya kana macokire ri Heko nira hoera wira ri nduthie interview kamenya kana mokire ri gweta no koko manoteo nduthie watha gucemania no waku kuu aramenya hau heka undu twathoma tondu he hindi nyingi wiriga gutwira atiriri kuri andu mahoyaga mathiete ihenya ndu nimenya kana ni macuki ukana no ria faruthi tu no ni andu ingi kuhoya but they are not watchful na when we say watch and pray so no kinya hoya Elijah hoyaga agacoka gatumana thiurore atomana hinde ngure no hokaga turi agitiga mahoya koguo ni angihoire tu na gatu ni gokire ahoe na gokire na nikire etiriti saini no ego wa hoya ri aiko guthie basi nduthie basi
Omenye kana ukuheo marua. Ukihoyagira embassy nduthie kuo. Gukuhoyaga handu fulani renda gwakari. Nduthie hau nwanjie kuherera kinya kwa noiti. Ona ndunjite. Tareke ngurie. Yes. Guoya uria tukoragwo naguo ri. Ni ndugathie wirwo. Eraija ndamakaga onerwo gutire kindu kironeka. Ona no wirwo na ho nyuma no wirwo barothi. Wira gutire kindu. No coka ringi ningi uthie ringi. Eho no ndendo insist muno. Yes. Tutarauire tatwa ringi wina kindu ta cancer. No wahoya. Kigathi mugana ndige. Ingikora njiru ndirehera. Niguo hoire. Acoka ririkana Eraija maita maigana mugwanja. Okay, umire ko nderia gatano. Ratiyere gatano tunaria mugwanja. Wahoya ningi wacoka. Ukonfirm. Wewe wathire bado kana irio ho gacoka ningi ukahoya. Ni bro auto kuiria ndana umira getha njirio na roho. Auto gor. Atogenda kuiria na roho. Arĩgima ũyũ nĩ mbakaria na thiomi okaire gatigwo no nĩkĩrĩgwo kari na hihi kanĩki ndiaragia kirĩte ngi nginya hĩndĩ mũgwatanĩrwo ndiumĩrire mothe nĩ njihũrie ndĩrĩ haha. That's the point. So koguo nĩ wega wahoera kĩndũ rĩ thiĩ ũcemie thiĩ ũcemie ti ũikara nyũmba harĩa no mũtũge na kĩama na kũu okorwo nĩ kũretanwo thiĩ handũ harĩa nĩ ũguo. So prayer of watchfulness. Tio hoe tu arafu ikare hau. Asa watch and pray. Thio gifaraga handu hau. Wahoera kinya ikinyere we gorenda waka nyumba ri. Na ndahoera nduthio ne kinya matiro maruma atia. Ukamenya atia. Ona ndajiko seri kinya fundire mwaga ni uriku. Ona jiko menya ni hau ikigora igiaka. Ndoji korora. Nura hoya ugifaraga. No tikare hoirio kahoyaga mwaka mugimo nyumba. Na rigi ho nere acokire. Aja kwigwetire hau nja ni koreta rugo manja. Be watchful while praying. Tokohoya tu roguo. Na we to gacai thie ukamenya kana macokire te mahoya mundu urenda. Kaka mundu ukamunyitana ku. Na ngai netige kurehera andu ni gwetha mundu wetaga. Number 8. Wow, okay, ingiragia Java kai ni atia. Niki goro Java na nduingagira. Indi. Kuga kwi goro. Ona thagirwo ukagura wetu ukari hakau akau ni ukari hatu ndagakorwo ku. Niki ndo ega mona nire ku ni getha nawe gutambure kari gani. Number 8. Expectant prayer. Expectant prayer. Atumanaga na akarehero waje. Koguo ni expectant ni gukoneka kindu. Kiri atumana ri. To ne menyaga no kinyo kurionekana. Atumanaga aki-expect ni gukonekana. Gutire kindu kiega ta ihoera hoya uki-expectaga hawira ni kuoneka. Na ni nguriga mundu mai 10 basi nio maraumaha riu ni hindi ndambia kuona. Abo mothe. Expectant prayer. Yes. Kugu hekidwe ni expectaga he no ndo kuonekana at the end of the day. Ogioka hingo cio tu Thursday to gioka expect kindu. Ndukane kanitha utari expectant. Ona thi wira uki-expect kindu. Ona mundu hinguraga wira athi aki-expect ni koroka customers. Sure. Ona mwadi wa mukawa arugaga cabaci magana meri. Ona mundu kugura ngari athi akiga stage na hatiri mundu etanaga ingira na hatiri. Aki-expect he mundu kuingira. Expectant prayer. Be expectant. Tiga gwetera mundu mundu kuhandikire. Etera mundu mega moke be expectant. Takiri ura hoera. Ate nego kuonekana na igucenjia. Be expectant kuma maru ra hoya. Eyo no bata muno. Rodi ndo akenda. It was a prayer of perseverance. Prayer of perseverance. Prayer of perseverance. Tado kone akuiria ngoro rita ria mbere. Hey, au gimu nathi. Mutumia uria wathiaga wandigo wathia kwenja nji uria utagutetigirite Ngai ri. Hamenya ona ndanogaga athia na kaucugurikirwo na gathie. Kaucugurikirwo na gathie. Ni ukirireria. No nginya iyo ringire ndaga ukorwo we mwenyewe. Ndugakue ngoro. Korwo we na kio. Korwo na kio. Ona kondo no muthi. Thi rucio. Ona gutire customer ukirio muthi. Hingora rucio. Ona kondo gwire interview muthi thie ngiro rucio. Prayer of perseverance. Tira beno kona kio. Ina beno kona kio. Bere ndugakue ngoro. Thina uria wina andu ingi ni kwa persevere. No menya hindi ingi kenjugio. Hindi ingi baruthi. He maundu ngihoya. Ngai amenye mundu ndikumuhe undu na ihenya. Reke ambe persevere thondeke character yake. The perseverance ni thondeka character. Ukiri mundu rari iguru. No nginya handi ko boku negera. Aguthondeka character. Thondeka character. Andu ngi hako mahiru kindu kingiri amekire ati matingitwaragio na matingioka life teno.
no kwenda mathondeketwo character tondũ kĩu mationete. So persevere, ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere. The prayer of Elijah was a prayer of perseverance. Na guo ndwa mũico barũthi. Very good mũthenya ngũrĩkia. Na maũndũ mangĩ kuma menye no marĩa twarĩ tũheane mweri wa 6. Nĩ mwati mangĩ. Nĩ maya. Ihoya rĩa Elijah rĩ. Nĩ rĩa believaga, nĩ rĩetĩkĩtie na small beginnings. Getia despicaga small beginnings. Na nĩkĩ onaga tu kanini, augire nĩ ũguo. Nĩ kĩega. Kĩambĩrĩria kĩu kĩnini. Ndetagĩra matu maingĩ nĩgetha etĩkie mbura nĩ kura. Augire kau kanini nĩ gĩkuria mbura. Koguo nĩetĩkĩtio na kau kanini. No ega gwĩtĩkia. Na thutha wa kahinda kanini twĩrwo nĩ yanene. That's it. Eko nĩ tharaũrire beginning ĩyo nini. Andũ aingĩ kĩrĩa mekaga barũthi nĩ kũhũthia kĩambĩrĩria kĩnini. Ndũkanahũthie 1,000 wambĩrĩrie nayo biacara. Ndũkanahũthie kanyamũ kau kanini wambĩrĩrie nako. Kau kanini nĩko gatuĩka kanene. No korwo na humble beginning ta ibuku rĩa Ayubu. No kĩrĩkĩrĩro nĩ kĩnene mũno. Ndũkanahũthĩrĩrie kĩambĩrĩria gĩaku. No ũkorwo kĩhana oro ũguo, no nĩ gĩa bata mũno. Ndũkanahũthie gakari kau ũthiaga nako kau. Nĩko karũkũhe gĩkari kĩnene mũno. Ũrĩ na andũ aingĩ maragũra ngari nene. Kambĩrĩrie na ngari nene. Katambĩrĩrie na gakari kanini. Na kau nĩguo hehe mũhunjia mũrata wakwa nĩmwendete mũno. Gakari karĩa mbere nako okaga kũhunjia akaremerera. Rĩu twĩtagwo cirika gũthiĩ gũtindĩka. Rĩu no tũmenyaga sad no tũgatindĩka. Ũko ibangĩte. Bara rĩu ndagĩte ũkona ngari nene. Aca, ndũkahũthie kĩambĩrĩria gĩaku. Ona no mwambĩrĩrie hanini mwena mũtumia waku. Kanyũmba kanini. No mũkarigia mwena nyũmba yanyu mwakĩte. Elijah etĩkagia gatu kau kanini nĩ gĩa kũrehe mbura. Na nĩkĩo koneka ndahoire rĩngĩ. Oire nyamũ to ndoya akĩigĩrĩra harĩa ũkiugo nĩ ũguo. Rĩu ũguo nĩ ũguo. Atĩ kau nĩko koneka nĩ gũkura. Etĩkirie kĩu ona. Wĩigua tu nĩwerirwo no kone mbeca nini. Kĩu nĩko kĩambĩrĩria kĩega. Onania matu nĩ mekũingĩha. Nĩ ũkuongererwo mũcara. Ndũkanahũthie kĩambĩrĩria kĩu kĩnini. Tondũ akĩhũthia no athũkie maũndũ mothe. Kĩambĩrĩria kĩu nĩ gĩa bata mũno. No nĩ gũtũra handũ hanene mũno. Ndũkanahũthie mũndũ tondũ ndarĩ kĩndũ mũthĩ. Nĩko nĩ kĩambĩrĩria kĩnini. Zakaria mũno biũ kiuga atĩrĩrĩ, don't despise the day of small beginnings. Nĩkĩ atũmire uge ũguo? Tondũ hĩndĩ hekarũ Zerubaberu makaga rĩ, andũ mokire makĩra mũthingi. Marigithanie na ũrĩa wa Solomon. Makiuga gaka nĩ gatũ rĩu, makĩanjia kũrĩra. Ngai akiuga rĩu hekarũ ĩno mũrona ĩ nini, ĩgũkua riri mũingĩ ũkĩrĩre ya tene. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mahũthagia kĩambĩrĩria. No wambĩrĩrie hau. Tũrahe mũndũ tũraheagwo story yake wĩ ha mĩkawa mĩnene mũno. Na gĩtũnga kĩnene mũno. Ambĩrĩirie na kwendia cabaci na cai. Taici na mĩkawa mĩnene mũno taũni. Na ndagie akuago kwanja mbĩrĩrie kwenderia nginya andũ ũcũrũ agwaka kamũtwaragĩra hau ũcũrũ kamatwarĩra. Taici mbere mũno. Ndũkanahũthie kĩambĩrĩria kĩu. Ngai no agũtware kũndũ kũnene na kũhotanĩre. Maũndũ 10 ma bata. Niĩ barũthi narĩkia. Mwathani we ũtũraga nginya tene na tene, we tũgwĩtaga ũgatũigua na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ kwĩna andũ mũthamaki maigua kiugo gĩkĩ, angĩ megũkinyĩte mũthia mũthamaki, angĩ marahũthagia kĩndũ kĩrĩa kĩnini mena kĩo. No tondũ we nĩ wĩiguaga, tondũ we nĩ ũringaga, tondũ mũthamaki nĩ wĩkaga ciama, ndaria in the name of Jesus Christ. Mwathani amanjĩrorera arĩa mekuoya mũthamaki ikinya, arĩa kũiga mawĩra na kĩu kĩnini mena kĩo marotherema, acio mekwambĩrĩria mwako na kĩrĩa mena kĩo, mwako ũcio ũratherema. To mũthamaki nĩ wĩkaga, Jehova ndaria aya maimbĩte ithũri ciao, reke mũthamaki hone, reke kĩhone nĩ tondũ wa ũcio wa rĩtwa rĩaku. Aya njata ciao ciirwo Mwathani matheremaga no magĩkorwo matiratherema, mathomaga mekorwo nĩ matige gũthoma, ndatangatha njata icio ciramacokerera, njata icio iracokerera rĩngĩ mĩtũrĩre yao. To mũthamaki nĩ wĩkaga, ndaria ũtoria, ndaria rũirigo, angĩ mũthamaki marahinywo nĩ maragio mahinya ma ngoma, angĩ mũthamaki mambagĩrĩria wĩra ũkĩgũaga, angĩ mũthamaki mambagĩrĩria nginya hiko mũthamaki gĩthiraga, angĩ mũthamaki mahikaga magĩteagwo. Ndaria hinya waku, ndaria ũkũri waku ũrĩa wekire hĩndĩ ya Elijah Mwathani, ona gũkũ kwao kũraura kuma ũmũthĩ. Ndauga thayũ ure thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno Mwathani. Aya mũthamaki marabatara kũhika reke mahike, aya marabatara mawĩra maragia mawĩra, aya mena mathirĩ marabatara mbeca ũramahe mbeca tondũ nĩ wĩkaga. Aya mũthamaki magũrũ mao maimbĩte marohona Jehova, aya mena thĩna wa marũngo Jehova marohona tondũ nĩ wĩkaga. Aya mena maruo mĩĩrĩ yao mataramenya maumire kũ, tondũ we mũthamaki nĩ watũkuire mĩrimũ itũ. Ndaria ũhonio wao rĩu, ndaria ũhonio wao Mwathani, mĩthingi yothe ya ngoma, yothe ya uchawi, yothe ngiragia mathereme Mwathani,
mwathani ndarega na mithingi yo yothe ndario toria waku ngai aya muthamaki ni uramatoraniria muthamaki ni uramahotanira Jehova aria matamukomaga nyumba tondu kwi maroho mokaga kumaita ndaingata maroho maya mothe aria mena growth mothe ndaingata growth aria mena fibrosis muthamaki irothira aria muthamaki mena stroke irothira aria muthamaki ciana ciiguaga ndatagetha kiundu kiu ni giathira aria mothe marugamaga makigwa guthiruka mwathani matekumenya niki tondu thakame ni yagite miri-ini yao ndetie thakame yacoke ringi tondu wekaga mwathani aria matonaga manjie kuona aria muthamaki matemeraga njuri ya mutwe manjie kumera tondu muthamaki ni wekaga aria mena thina wa ngothi ndameteria ngothi ingi mwathani aria nda ciao cimbite kora tuko kwina mahinda ndaingata mai macio ndatagetha merute mokire matai na mai macio ngai tondu we ni wekaga ndari hoti waku ndari mageni makuria rari iguri tihoni ngai aya maturorera nagi matina hinya wa mahoya ndameteria hinya wa mahoya agiciara cio ni irwarite itirathie agiciara cio ni irwarite itiguaga agiciara cio ni irwarite mwathani ona itiaragia ndaria cienjie kwaria agimuthamaki ciana cio matimenyaga moko ni makunjanire moko maya marokunjoka mwathani agimatihotaga gukira kuria muthamaki maikarite Jehova ndari umamukire hinya wa gukira ni tondu wika kwina mirango wa hingura mwathani kwina ndu wahotanira kwina ndu wanjie kwareria kwina ndu maitho mao muthamaki mahinguka manjie kuona cioneki manjie kwimenya baba na mona wiho umahotanire no meke maundu mega thiini wa Rĩĩtwa Jesũ Kristo hoya ona twitikia amen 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 Wow. My goodness. What a session. Maundu ikumi. yes Maria matumaga mahoya maku macoke na ihenya. Erija mahuthiririo uguo na Ngai akionekana. Wow. Kinyebe hene namba ya Reverend ni undu wa offering. Namba ya Reverend ni 0726 511 792 0726 511 792. Iyo niyo namba ĩrĩa ũngĩtũma offering yaku nayo. Namba ĩyo ndagwĩkĩrĩra hau 0726 511 792 na nĩwekĩrĩrwo nĩ producer hau koguo no rute offering yaku hau nĩ tondũ nĩwarĩkia kũhũna kiugo na nĩ njũĩ nĩ gĩa gũteithia na nĩ gĩa gwaka na nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩwacenjia he kaũndũ twa gũcenjia no tuoge maũndũ maingĩ mũno he maũndũ 10 ma gũcenjia ũmũthĩ macio wa marũmĩrĩra tondũ ai no ngũmarũmĩrĩra niĩ nyuma mũrutwo thĩinĩ wa kĩhunjio kĩu nĩ tondũ maũndũ macio 10 na nĩ ngũmũbataraga fakti ndĩratũire ndĩmetereire marĩa matukĩtwo macoke na ihenya kwanja rĩu ni hau oiga atĩ mũndũ akahoya na agacoka agĩthiĩ gũconfirm ona wewe gũthiĩ korora wathiĩ ũkarora gwaikara na mũndũ wetereire kĩndũ wabatuka specific wabatuka specific wacoka rĩu ũrahoya ũgĩthiaga kũrora ũkahoya ũguo rora kana nĩ kĩhingire nĩgetha ũkamenya ũkinyĩtie ha. That is so amazing. Rosha na mwega koguo namba nako ya hau 0726 511 792 kuruta Peter Kenothia Karanja get wow ona ngũcikire gwĩka nĩ ngũcoka njoke thutha point icio ndĩracienda ndĩciandĩka handũ njikare nacio nĩgetha rĩrĩa ndaigua ngoro yakwa ina magacirora nĩkĩ itekĩte Gareth Sibata ndamandĩkĩra ciothe mwaka ũmwe rĩu nĩwamenya rĩu haha rĩ nĩwamenya no nginya ũcioe ndĩrenda gũcioya rĩu koguo rĩ angĩkorwo he mũndũ aciandĩka ciĩ hamwe ciothe no ani inbox ndĩnacio ciothe wangu aya ai ndĩnacio haya anema bio ndĩnacio nĩ ũhoro mũnene wandĩka ciothe wow tondũ gũkagĩra na tigarĩ nĩ challenge nĩ ndona aikĩra harĩa njia kwandĩka rĩ neci kwandĩka hihi andũ arĩa marĩhĩte arĩa matarĩhĩte mũtungatĩri reke ngwĩre tondũ njũĩ ndiuma wiki-inĩ nduma-inĩ mũndũ wakwa ũtakĩrĩraga
we tendo the meto kio kio kurira tendo the meto kio kio kurira ndatwa mundu ngethia aja ndatwa mundu ngethia karire na gwitua Igwe ya fastire. yes Ningĩ ũkĩrĩra mũndũ. no yes Ningĩ ũkĩrĩra mũndũ gakũrĩra. nĩ ndaigua atĩ mwaka ũrĩte matatũ ndugate mũgeria matatũ anyugeretie Ona nyambure ndo yondu tocio. Ona ni thia karugendo. Kundu ndi hithaga tondu ni no mure ciragĩria no hindi nguthie njikare gukira. By the way tihingo ciothe ungirira. Tihingo ciothe. No he hindi uthie ukaigua no. Wethenge. Ora hari hoyaga ukaigua wagĩa na breakthrough automatic. Yes. Ukaigua thie na another level. Andũ marĩ gũkũ atĩrĩrĩ maina comoka ha. Nĩ wega ndĩmũtarie ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ndingĩtĩkĩra maũndũ macio ikũmi mahĩtũke atĩ ndigũthĩra na kuu ũguo na ndĩo haha ndamenya haha rĩ gwĩtagwo kũnyuĩra irio kũ ngũka irio kũ haha ngũka haha ngũmaigũra ndĩ haha na mũndũ ũkoragwo na point icio ciothe ndĩ nacio ciothe rĩu kwenja summary yacio ciothe rĩu ũguo na ndamenya maũndũ maingĩ mũno tondũ maũndũ macio mũndũ angĩmarũmĩrĩra thĩinĩ wa mahoya rĩ ngũcio gũtirĩ ihoya rĩngĩagũcokwo na rĩmwe no harĩa maratũrũmagĩra na barũthi Igwe Mr. Maina atĩ nĩ wa kanitha wa Galatia. ndĩrutanĩri ũguo wothe rĩkuga atĩa tamũri aramina atĩ ndĩrwo kanitha wa Galatia Even after it. tondũ ndamenya ũrĩa mina tondũ ndathoma gĩthomo ndathoma gĩthomo kĩnene Imaandũ mabali. Ati kanitha wa Galatia. Rĩu kwa kanitha wa Galatia rĩ. Ekũmaanishaga atĩ rĩu kwanja hau. Ndikora kuo ũrĩa ndĩreciria ekũmaanishaga na akorwo nĩguo ekũminaga rĩ tiguo. Tiguo. Ũguo rĩ tiguo. Tiguo. Ũguo tiguo. Tondũ ũguo tiguo. Ũguo tiguo. Ese hihi nĩ party ĩrĩa ĩngĩ hihi ya Gĩthũri nĩ mũira wakwa. Kathaka tu tondu handu atahingĩcio no wega. Kĩroiga kĩũndũ tarĩ prophetic kĩroko rwa kĩroiga. Aca. Nĩgĩkorwo nĩguo noiga tiguo. Ona rĩrĩa ũguo nĩndamenya ũrĩa auga na ndauga ũguo tiguo na nĩkĩo ndauga wewe mũira wakwa atĩ ũguo tiguo. Rĩu reke ngwĩre nona cio patanta ũguo uga ona no mathi macambue makĩria rĩu. Kwanje koyo mari. Tutiara ndikora kumambia kunichambua hau. Ngoja na hiyo stories. Ndikora kumambia kunichambua hau. No uguorio Maina naguo tuthari. No ndu ndwakire ule njira yake. Ele bwengi. Ndakena by the way. Ndakena. Ni mutungatiri kuma tumenyane na kuma ngumenyeri. Yes. Ni ngwiciria muture wakwa no acenjirie muno. Riu rimwe ndikoragwo na hana ta mundu uyu maundu maingi no nĩ gũthikĩrĩria ũguo na ngamenya na o ũrĩa barothi ngwĩraga rĩmwe ona akorwo hana mũhunjia rĩu tondũ na rĩrĩa mũrathiĩ nake show-inĩ rĩ nĩ ũkũigua ũrĩa mũratwarana rĩ ena ũmenyo makĩria ena maũndũ maingĩ aramenya na niĩ ndikĩrĩ hau tondũ ndĩ haha thutha wake koguo no ngĩthiaga ngĩmenyaga ona tũikarĩ nĩ thiaga kana nda kũhunjĩria na nganyita ciugo iria aranjĩra mũno koguo nĩ mũndeithĩtie na nĩ menyete na nĩ ngenete mũndũ ũcio mothe anyway Ngai nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe na ngoka nĩ wanyita kiugo na by the way episode 1 ya movie nĩ ĩroimire episode 1 na ndio mabe kwa ndo marahurira thima kaje fa uthie ko episode 2 na niguo bio da muigira episode 1 o mundu ararikioretie episode 2 nginya mathireterera mundu ararikie ndeka ya 16 akori barothi episode 2 ekurekira ri ugufatara thina pace yao riu ino igithi na mbere kamyaga yake riko nayo riu uguo ugira pace yo riu anyway Gogo mundu takirore episode 1 aigire kuria YouTube the Kenya Movies channel na link yo ndamwikiria hau ungigire gugutwara direct na nigetha uhote kwirorera episode ona Abui wanjihia makirie muno akihuria ati niki movie utari raturutira Abui yahurira muthenya episode 1 ino ekoimari mwira wa Abui ngimareciragia ati guka haha kire-ini oh muriga guka Barothi TV acha kwina channel ya movie iretwo Kenya Movies channel ona ngĩbatakĩra subscribe zaingĩ subscribers ina ingĩ muno na waingĩra ndũkariganĩrwo nĩ gũ subscribe
riu movie ri ukaga ku ino reke tuikare na ihunjio na ki na kwa mwana uri ungi ni movie Umuda kana kule thimu ukuria atiriri ero muramireheri so ujiroga screen ha anyway so gonna go kihana na Mr. by the way Miami tukinyithia ku ndeciru Miami ni guthira Miami ri Miami tukihiga office ri gucia tugutigitie kindu broti 12 12 Miami Miami wow Twari ko muthenya Friday ciari 30 but the Friday ciari 30 tugitie 12 tigate 12 wow yes mundu rendaga Miami ndiwe toko mwekatia tondu riu ona korwo no VIP ri kugwe ni urendaga Miami please nona all toima haha uka inbox ugafarothi ndio twe mwisho wa mweri actually is August 29 kugwe please akorwo ni urendaga Miami na ni uramenya ona mushara ukaingira mweri 5 kana mweri 3 uka inbox immediately uka inbox immediately nigetha tufangane oya namba ici 0798 008 008 iyo ni yakwa kana ya Mr. Maina 0720203721 0720203721 okay inbox nigetha utumirwo mafu koguo ciatigara broti 12 na Miami tumiugire horo ni urendaga Miami broti 12 uka inbox thai shimi jeteretu ona ambiriria kuingira inbox ona tutoimete live tutingendo hetukirirwo ni Miami egetirihwo na mweri ungi niguo turambiriria children's home kuri andu makona ya bata mori ngai na ndari ngure Miami tutikwenda wikore hau hakwirira koguo o riu tene uka inbox turedia 250 cash na hari mutumia gukuhurire muthenya guku actually shaguraga na ari guku ni uri bookire number 121 akari harucio na eko jona renda kuri cash koguo thank you na kuri andore meguku maragura koguo Miami atigia broti 12 na turendia cash 250 installment 280 deposit ya shiringi 50 icio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri ĩna koguo just 12 plots remaining na ndikahe kiugo kuongerera Mr. Maina no ndũmĩrire process ya title cia Miami wa mbere ndĩmĩrĩ no ĩrathiĩ na mbere no tũrathiĩ na mbere na kũharĩria maũndũ marĩa magĩrĩire na koguo hĩndĩ ĩrĩa mwaigua mũirĩtu wa ofici kana diaspora accounts manager waigua agwĩtia kĩndũ rĩ mũnengere no ndĩrenda gũkorwo na mũtaratara mwega na tutirenda tugakinya handu tukwame nyũndũ wa mũndũ ũmwe kana andũ erĩ gũkorwo rĩngĩ matihingĩtie maũndũ marĩa tũrenda tondũ nacio ndai tũgũthondeka nĩ cirĩ ga process kĩho koguo wona waigua werwo tũtũmĩre kĩndũ fulani ikoguo werwo nĩ tondũ maũndũ macio mothe no marathiĩ na mbere na gũtirĩ ũndũ no mũtũrũgamĩtie alright koguo broti cio 12 itigarite ungicienda ciothe ni gutwira inbox ungienda igire ungienda ithatu ungienda ithano kuri andu magurite nginya broti ithathatu mundu umwe koguo ungienda na makiria ma broti imwe uka inbox gatwaranirie namba yakwa oro ringi no na Joseph ni uretia namba yakwa ni 0798 008 inbox nigetha ngutumire mafuro riu na Ngai nĩ egũkũrathima ũkĩingĩra na Miami join andũ arĩa angĩ a gaf na diaspora arĩa marĩ kũrĩa Miami na nĩgetha ũkorwo ũrĩ mũigithia na wĩgwatĩre a genuine title deed na mũno makĩria na ona tarĩu nĩ ndĩramakire mũno andũ aingĩ nĩ megũka kũrigania nĩ megũka andũ aingĩ arĩa magũrĩte rĩ nĩ marĩceraga children's home angĩ ona makarehe mahiga wenyewe magoka tondũ aingĩ nĩ maroka nĩ ũndũ wa holiday na kĩ koguo broti nĩ 12 cia tigara ihenya rĩaku nĩ rĩgũtũma wĩgĩre kamwe orocoko ati heru mũndũ Miami kama kuna maji of course twakomonire nginya mũberethi hau kanitha-inĩ wa Redeemed Gospel kuna maji na thitima actually kuma cio ũrahũthĩra maĩ no kahũthĩra thitima nona kumara mũberethi wa maĩ ũrĩ na kũmaingĩria Miami ngũcie nĩ kĩndũ fiti 20 bas kumara mũberethi ũrĩ na kũingĩria matukana maingĩra mwena ũyũ ũngĩ nĩ kĩndũ igũ itakinyĩte ona ũciko citakinyĩte ona reverend rĩagĩho ni maraciona nĩ amwĩra ni maracindu yo nake akĩrĩ okũwe sure koguo mũndũ enda Miami just 12 plots orocio tukorwo tukĩũhinga na nĩgetha tũgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ next na nĩ twarĩkia gũciendia barothi nĩ kũiga mũndũ aikũrĩa atĩrĩrĩ hena ndigaru
mwina mami ya mini athirire hena ndigaru kwaje ndamenya tu children's home turamenya next month mweri wa kenda wona yambiriria ri ni ukona mundu agikwira baruthi mwina mapiu piu kundu kuu ni gwathirire riu gutanathira ici 12 ri uka inbox na tioru kwigira broti igiri tondu gutire kindu kigata mugunda munene wa 100 by 100 ni ugwika kaundu nona wirigite ri ndo thira mena kiureka riu guo ugo he sawa ndio baruthi ndina andu ana method by marenda gwaka ndina andu ana method by marenda gwaka ona mundu mutwaria nake hindi ngukaga akija ndimu connect na engineer mwega ndamwira ucio ndokaigwa kimaka engineer wenda wa gucora manyumba ri ndinake no hena andu ana method by including murata waku wa South Africa meho method by meteire gwaka na niko ndakurire ati ihiga muthenya na foundation ya mbere kambirio kuguo ri andu makona itura ria cenjio ru tondu nyumba nigukuruka cigakunuka kuguo na andu makamaka muno marigitwo ati kumbe itura riria rirabatwo twiragwo rihana uguo yes Rikoguo mundu kwenda mafu okay inbox yakwa kana ya Mr. Maina 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 okay inbox itha ici tirocio tha icio ri tene tondu you never know icio twera ofuno kugura no igwe mundu agura ciothe wike ungino agura ithatha ungino agura igire ungino agura emwe kuguo uri okuhota toko wina 350 hau no to irio hoyaga buroti koiga Ngai ndaraigua mahoya no kawe na 350 okomeire taigirira icio 50 wone maundu macio mothe mangiri no na mbeca ithirio tweheaga bethe na mbeca kuria mugure ndio kuria ciuma ni Ngai tweheaga uigagire ya deposit wina mwihoko ni higo ciothe gitua matua maku makadesh ai ina bas exactly kadesh bania kijo kine na ndakadese baina thiko ici okite wega ndi murutwo mwega by the way nyitaga ndi murutwo mwega no me kadese bani ora kiminite ni muno riu ri ndeto cio uhoro kihunjio githio kia twenda kiona baruthi muthenya wa Friday kadese bani yes na mutungatiri Garuya keminingi mugwanja tiemwe kubute ni dora by the way ndina andu tatatu maragurire buroti ni undu wa kihunjio kiu makauga ni ndagura buroti iyo ngenda kuma Kadesh ona hari mundu kunyandikire muthenya yes ndikana kunyandikire thimu ene no murata witu muno by the way eko koda muri praela just mutungatire kegwire ri maundu maya andu manyitaga yes ona ni ndikendaga nona kihunjio wahunjirie kia riri mundu kuhenaga Isaka wake ni kihunjio kia hunjire na njira nene muno tondu nginya muthiu no makiririkanaga I forwarded that message to so many people and a lot of people are asking for more topics about Kadesh. Yes Rikoguo ni kihunjio kia kinyiria andu na njira ya mwanya muno makiria rikoguo baruthi ona ari mutithainda maundu macio mothe no nyamba kumatwara back office oyaga thimu cia migunda ngona tariganirwo acha wakirire kia huria sabia kamenya ndiriganagirwo ni riri ni ndi mathaa ma muno na mathaa Kadesh ya gwetwo niguo karirikana kwa ina kihunjio ta kiu acha baruthi ndi murutwo mwega thiko cine ndi ta murutwo mwega pio na ni ndaita maundu mara mothe marathi na mbere riu ndi kwa ni jejetie muno kinya muturire Reverend he mundu orie kiuria orie atiriri kunos bleed for no reason ni normal nose bleeding ni nyingi ri andu ingi actually ira ndahoya andu nose bleeding kanitha-ini ira ngirikiria sermon yako ira YouTube ndahoya andu nose bleeding to maita maingi families na nose bleeding kwa na blood covenant nose bleeding irathi makiria andu atatu na blood covenant ni same na andu aria makorwo mwiri ndu na thakame kana ugakora kundu kuu ni mareko operation nyingi ka mundu ucio ni ara bleed muno. There is a blood covenant in that family. Fati gukanjo no ucio gathira kuguti kawaida is not normal ati ora nose bleed na utiri thina wina guoki ne nyonete na andu ingi muno mena problem weo Ngai akimakura. Okay. Haya, tugukinyia hau na rigi mariga M-Pesa hivi ngwiciria yagiukira kuri mwiko kaundu thengi muno makiria
Wow. Hena andũ mekuragia Reverend kana nĩ ũrathiĩ Israel. Niĩ ndĩramera Reverend ndamũgweteire twarĩ o rĩera-inĩ akĩnjire ndĩmũhe time agahe handũ wanjĩte anga ndiniki mweri ũcio. Yathiaga ũrĩ October 7. Koguo hakuhĩ? Ĩno passport? Nĩ ndĩ tiga ngorora. Yeah. Yathiĩ kĩrĩa October? October 7. Okay. Na rĩu tũraingĩra September. Hena ndũkũ nyingĩ mũno. Aca. Ta rĩu nĩ hĩndĩ tũra finalize documentation ya nginya flight na kĩ. Ania goco. Nona ũngiuga tu ii. Kageria ngakĩrĩa. Nona ũngiuga tu ii. Ũngĩona ũtaririkanĩte na guo kwaje no ũtangĩenda gũthiĩ Israel we. No ũtangĩenda gũthiĩ Israel. He mũndũ ũtangĩenda gũthiĩ Israel. Kwaje hunjagĩrie Galili. Capernaum. Hunjagĩrie Capernaum. Ihunjio ciothe cia Jordan. Nyona harĩa hagenagia mũno rĩ. Nĩ hanjiguaga atĩrĩrĩ atĩ no andĩka ihoyo ũgathiĩ narĩo. Ndiyo no nĩ handekenagia mũno. Rũthingo-inĩ. Rũthingo-inĩ. Atĩ ũndũ ũcio ũtũraga wendaga rĩ. Ta mũhe revelation ya rũthingo rũu tondũ no korwo ndaramenya nĩ rũthingo rũrĩkũ. Rona Thursday. Ũgathikĩrĩria. Thursday. No nginya gahutia party ya mahoya. Wow. Party gahutia ya mahoya. Ame ndi hutia nginya component ya prayer. Neme ũfumbo arigithanĩtio na mahoya. Na ũfumbo athondeketwo na indo ici ithano. Na indo ici ithano nĩ party ithano cia mahoya. Mũkristiano ũbatiĩ kũmenya. Ũfumbo ũrĩa ũcinagwo rĩ kĩrĩkanĩro-inĩ wathondeketwo nĩ tigana. Na ũfumbo ũrigithanĩtio na mahoya. So ũbatiĩ gũthoma ũfumbo ũcio wone mahoya. Indo ciothe icio ciathondeketwo ũfumba nĩ component ithano cia mahoya. Ũrĩa ũkũhota kũmenya nĩ kĩĩ gĩtũmaga andũ meke ũguo. By the way, hĩndĩ twĩtaga prophetic act. He maũndũ mangĩtuĩka prophetically. For example, tũnaiguire kũrĩa tũrĩ mũcemanio rĩ. Andũ makĩrwo mandĩke mabata. Manena nĩ harĩa. Matũma nginya thimũ-inĩ itũ. Yes. Kwagwetwo guo na maburu ta 20. Imagine. Eno nĩ ndungata Ngai makomire kũmakomera. Amakomire ũguo. Bata macio kũmakomera ũguo. Wĩtĩkio nĩ wa bata mũno. Na he andũ matoĩ gĩtũmi gũtũma rũthingo rũu rũkorwo na ũguo. Hoi specifically rũthingo rũu. Thursday. Rĩu we atĩrĩrĩ Reverend, cokia kĩũria gĩakwa. Nĩ ũkwenda tũthiĩ Israel. Tondũ twakũririe ũguo 2 months ago. Ũkiuga nĩ ũgatũhe anja Thursday ũyũ yũkĩte. Gũtirĩ mũndũ waririkanire. Kĩrũ na tũngĩka rĩ. No twathi festival. We Ũhoro ũcio nĩ twaririe festival. Nĩguo ndĩreciria ũhoro ũcio kwenda festival. Thikĩrĩria Maina. Hatirĩ time. Nona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ anjirie he wiki ĩmwe. Ndio festival ya kuma haha na ni tuma haha waru no niki thikĩrĩria nona andũ aya matindaga makĩnjũria tondũ no mende ũthiĩ rĩu koguo toima live nĩ tũtingĩcoka live thaa ici koguo nĩ mabataire kũmenya ũngiuga tu nĩ ta mũirĩtu rĩrĩ amũirĩtu ũkĩmwenda alafu mo propose akoraga athiĩ ahoe ona rĩngĩ no nĩ aramenya no ndacokagia kĩrĩ una nĩ kĩnjokera fashion yakwa rĩu ndũĩ kĩyetagĩra uge ũndũ wĩtĩkire ũrĩa getha tumia njĩra ciake muono ũyũ uge ngĩithire ndũ ngĩgatuma njĩra ciake ũngĩ wiki ĩno rĩ nĩyo ya mũico ya gũsubmit indo ciothe this week this is the last week tondũ no menya kũrĩa rĩ nĩ kũrĩ tũmĩbango tũigana ona nginya flight irabukwo this week itarikara ndũkũcigana kũu 10 watu kumi aigo rĩera gĩega no ndacokagia anja nĩ njũra rĩgo dige kĩgongona gĩakwa thikũ ikũmi nĩ ta njehe nĩ tũrate percent nĩ ta contribution ya 30%. Rĩu ndĩraimagine atige thikũ ikũmi kĩgongona ararigwo Wathame nginya thikũ tukahunjagĩria kũrĩa. Ai.
Ini Rapa. ndio kile live kulia alikuwa jaribu wako wa kulia Imagine uthiri live Shiro. Ijunga kwa kamera we. Riu za kujuka nega kuwa producer. Tondu riri ndo gakora kamera iyo. Kamera ni ici. Ini. Ukindu ingikuwa no ga study ndikanenge tikirio. Ndigocia no giri tondu wa kimikari iguru gite. Tiria ciri jambo je tie no. No gutire atiriri igikuwa kadira makwa nginya medigo mine na gukira kiria stadio. Foi foto do visitado que me ia com. Eu gathi na nere atiga umenye ka VIP card eri uguo ugathi na yaro inya 1 2 3 4 karaini 1 2 3 4 kage ati mathaa maingi mathaa matano ati maingi mau story gathira agwa ndo angimatakomaga kiria ndege-ini story gathia marigori wega ni atia ati ni amuri cigana mweri ko mweri wa 10 mweri mugwanja mweri 10 mweri mugwanja turi wa kanana no menya wa kanana wathira riu ni wa kendo ti wa kenda actually wa kenda ni kuingira uraingira riu Maina ni jisete ndeto cito no ndeto cito no yo ni ndito muno wona handu hothe ndirathi ndangiaga guthii koguo nake kuo uyu atigwo ndeto cito no yo ndeto cito no we na mawe kuo festeri uguo tuga festeri tikira ndari gwe kuona no amenya kena tumibango tungi tukiri ho nurega tumibango tu private uri ke guo ona festeri na thutha festeri na thutha uguo hau no tuguthie na hau uguo ipenira beja mega study gagura ku tiga ku study gagura ni kwenda gukwira uguo tondu kwenda nyoneka no ukue study kuma guku nginya Israel heka nyamo ingithie riri njage nona study yako ko ndimi modify te ni undu wa thimu riu no nguire kanya ko kaiguru study ni metige tondu study no nyone na kure gashu na gakiria akume hold ndiga na kure gutire no gaka ni ndike hokete mo ndahota guthinja getako kwa hiyo tuisiro no mekono ya gaida rekite na isiro ginya thaa ici no me ndakuri isiro uthi guti mundu tagathi iguru ndari rikia nayo ndakora isiro yothe ri are mako jiheria Jesu agoka ri twara chugu re mako matigarite yothe ri tu tukahonoka tweka atiriri nona muthenya wa guthie wakua study tuthie na nginya haria riri haria ha check in niguo hau no tukamoria atiriri ino ri guthie no ngai na thina acha tuthie ako ina thina ri ule tugakwa tuthiete nake ri tukamwira coka ni no twari ofi spray yako ya ngiri ndaikiria hau dustbin ni ndariganirwo Jonathan macoka magacioya ni ndo nyingi muno cithiagwo dustbin yi hau kero ndungikira nayo aye uga spray ya ngiri thano kurehero ndareheirwo we spray ya ngiri thano okay ndaigu ndimikie dustbin ingi muno wa ngimu ona ye mwenyewe ni huhagira teno ngetha uje ndimikie dustbin ngiri thano uguo Ucio ndura nginya umuthi ugicoka ndeciritie guthie ho ndimuri ire dustbin matupa ya ndi no nduga makiria ma hau no niguo ni akuheo riu ri Suzy Blessed ngeithika muno makiria na ni tutete muno na Reverend kana ni atete ni atete tutete we na ndika ni marerorera kiria movie mari kuria US ni marerorera movie mwe kuria US anyway you need to put it in the checked baggage ndikire ndekire ri mistake yakwa yari imwe baggage iri chekagwo haria nigethe ithie thi no ici ndagwone guikia hau riu ri ni thire ngicoka ngakora ni thire hau ni ngiathire nayo riu na haha ngiri kiga haithuru riu ri ngatukinyia hau Reverend no na na mukania ana ndio kina uga tutigire he maundu mogu atuika me tukumaririe festri
Maetiga. Mahorere. Tithu touga. No. Ni Grace wa. Grace ni ahorere. Grace tutiarĩtie. We horera hau. Atiugĩte ũguo haha. Horera hau. Ade Jeremy mkoni kiroiga ade bado ninasikia vibaya juu ya perfume. Hiyo perfume. Unaweza sikia vibaya. Nomenya kafariri utete ni kwenda. Kukira betio ĩgaikio dustbin. It's painful. Ngiri ithano. They should revisit endi. Ona muno ni uria ndamiendete. Ona tiga ta thogora. Ni uria ndamiendete. No agurire iyo yathi. Ngiri ithano kile kuragurite we. Ngitha no kule split. Ngondu akimiendete tondu kono amire nyukia cokire. Ndamiendete no riu ri. Kana ukire mukuheia ati iyo ni nathire wini. Ninge no naigua mundu cio ho ngata kigua haha. Ni igua. Ni spray aina baruthi ya ngiri no. Ni ateire. Nake ahuthire. Acha ndore mahingicie ni atiria mbere ndathia Malindi. Kuzihe mundu ahingicire. Na kyo twathia vacation ya ngaya mbere. Nona vacation ile ya mbere. Tamaka niho yatereirwo. No ndiathiĩte Malindi, ndiathiĩte Mombatha rĩngĩ ngwĩciria nĩho ndahĩngĩcĩkĩire. Nĩ atũmire thiĩ Mombatha. Maũndũ mamwe nĩ ũndutĩte maingĩ. Maũndũ marĩa mangĩ ũgetha kwega kamwe gaguo. No atũmire nyone Fort Jesus ndĩ mũkũrũ. Bani ũndũ mũceretie. Bũrũri wa Kenya. Ndĩmĩthomete ndĩramĩonire ndĩ mũkũrũ. Amwana haje gorfi. Ni jagoro kana yari history. Yari history. Kana history. Oi, anyway, we andu akai murarie wega na mutindie wega haria hothe muri na muririkane kwirorera movie kuria gwa Kenya Movies Channel. Episode 1 iko episode 2 ni roka between kiumia giki na next week niboko mukiona episode 2. Sawa sawa, broti cia tigara twerofu na ndio na kule andu maretia mafu kule inbox koguo akoni urenda kugura Miami cia tigara broti 12 namba cia thimu ni 0798008008 kana Mr. Maina 0720203721 ugega kunyita etha Mr. Maina to ni ugwati muno uge ati uramisire broti matu tondu fiu ndunanyita koguo no wethe Mr. Maina kana ujethe nie mwenyewe urocio gukorwo uri mwega. So tukinyia hau na mukiraria wega na mutindie wega. Santeni sana. Bye. Revenge, horror, violence has no record of ending well. Kuna mtu anafaa hapa kuambiwa vile mimi niko. Yeah? Hii kazi mkichukua mlikuwa 10. 6 wako wapi? Someone's looking for justice, but desperation can be misleading. I friend, nilipiga nduru hakuna mtu asinisaidia. You can't trust man is a fact not considered. Happy birthday to you. Kwanza hata niko na plan. Your state of insensibility advantages the knowledgeable. Fortunately, no one's safe in this 24-hour dark world. Binadamu kina nani? Hebu nieleze kosa langu ni gani? Hawa sio watu. Coming soon on Kenya Movies Channel.